He's a mentor to many and a father to many. Ni mentor wa doige, ni vava wa doige, na ni senior counselor wa marriage na family na life issues, na torogo tu ni founder wa Priesthood Churches of Kenya, Kenya hado ya Roma. Tuina kemitambo ine every Saturday augaga kwalia ni kwedana, kwalia tigotua shira. Karibu sana Daktari, and good to see you. Thank you. Last week washemanete na gwoko kwa ngoma na gwoko kwa ngai. Wiki no nina kwagereire? Yeah, no ndinamaga ono. No kwa ngai kuri na hinya. Amen. Na ngakenera ngai muno. I have traveled. Nithiete muno. Ndatuika na ngia we. Ngari yakwa igitumura kanwa ingiari tafuta ya baramu. Ndio viete yuge ni dane ko tutuire na we ndeko uringi. But I thank God I'm good, I'm safe. Tondo agwe kuro kugera kana yale agi no mwathani agatuma ngoro hona ngoro ndi mwega. Amen. Riu ndikire na ngethi cia kunyingi wa mbere hena problem weho nowadays. Okay. Mundu wothe anyona no nginya ngiurie ko beti. Riu ni ngwendaga kutotheri wa gwatani. Niguo Ndire kanitha wa furu na wa apostolic ikura riu kwaja kanitha apostolic minyetoire tiga riu kuracenjia nguo ndaihu na gitambaya na mabiriri kijeri wa boy. So kogo gutira kanitha kana fellowship no nginya ruto theri wa gwataniro ari na rithe witu bari ko mwanjaga Sunday ndari kuna mwana wari murwaru ni muthuri ni mami riu ni utheri wa gwataniro riu na ni ngenda kuruta theri wa gwataniro ni ati gutire mundu uranyona niguo angeithia wewe bishop kwana te ko beti nginya makona makirora rora ngari. Okay, ande hau thiini riu akimera tutire nake wira handu hangi umugeithie muno ona ngiti moi by the way ari mitambo ine beti mashabiki. Okay, mundu ndageithia beti. So I think you have become an identity. Okay. No ni gwendaga ukimatheria tutikona nawe hingo ciothe tunanaga wira-ini na no urenjia kurio niguo tondu ni urathie muno ri he mundu koretwo akihe update uri urathie urathie he mundu koretwo akinjira darona ira ni njuyo arathuthuria niki. Why is that person investigating? Kwani ni polisi? Ama ni bibi yako? Mimi ni bibi yako mimi wewe. Present ni gweri tejo. Mama present ito bwana. Mtu ananifuata usinifuata kwa nini? Shimudiri na kiragia muno. Ule mucu urathuthuria. Eti ona tigo guthuthuria mundu wakunjeria riu to wa mwacio. Makuna maiciria ndekuo. Okay. Leko tondu ni uratungata andu muno. For one, I told you that I appreciate you for that. Thank you so much. Tondu service to humanity. It's service to God. Service to God. Leko no uri uragio ono bishop, and that's a good thing. Draina mutumia hena muiretu mumemerekia wetagwo Rosemary Kare araina igongona ria kuhoya kirathimo kuria wangigi. Itugo ndirakwira okotishege wa wiri okotishege wa wiri ucio atikwa mwadungata nijo era kwa Kare no ndiwe Kare na muno because hare wagethie ni ku present gethima niguo, and that's wonderful. Na itanariganiro nyambe nguhe ngeithi cia andu eri andu very important. He mundu wetagwo Togino ndio boy Togino Togino ri okay thitio nenda kura ni andu eri amwanya muno uciari umwe gatagati Togino ni mumemerekia na ni MC yes. Togino akauga atiri ati ngure no wageithio ni muthamaki Togino njokalalu wewe okay riu na no mumemerekia na ni murata kwa atene muno miaka ta makirima 10 no ni andu aria amwe riria maikaire wega waretire makanjikara haraya yathoka riria etare kanyamu bishop no taru tha ici ni timuru wareti no nigetha ti yaro muone mburi ayuga kangeithagia ndirikana mawaya-ini ira baba ndu iguru riakwa
Maundu make magira agakira. Okay. Mundu cio ngo wakeri. Etagwo Miracle Baby. Kiana. Miracle Baby wa Karo Katru. Imagine. Okay. Miracle Baby. Ni akogeithĩtie. I just love that guy. Ndimwendete. And one thing he is confessing. Ni ati nyimbo nyingi araina matuko mathutha kuma tika koina iria cia wa Munyonyi. Athikagiriria tabarĩra eno. Miracle Baby. Agathikiriria no. Akauma na rwimbo. Na sande ni okite kanitha gwitu. Na ndironire ona nenda-ini. Araguposta kai appreciataga. You've become a great dad. Yes. And a great mentor. Yes. Todo it's a very unfortunate ati anake anini mena iheo ta icio rimwe kanitha ni uhanaga ta uraikia andu acio uraikia ciana icio citu na nja makagariuriro ona ngiuka kanitha ndagire kugeithania to ni ta ngoma yaingira ni shaitani no that not with me. Yes. Na ngai ni andeithirie kwaga gutuika uguo. That's why we lobotov you. Yes. Na ndire hindi ngatuika anybody andu mekuga that bishop ara kire nginya muini to cio kanitha. No. Ni ndirahiro Nairobi ni mundu. Asa. And I always say if you didn't clear my landing don't show me the parking. That's a good one. Yes. If you didn't clear my landing, please don't show me the parking. Ndege wa miona iguru uri omiraga hari ekumba atirani we 3 na uyo mwiraga the parking gate 4. Wona ndege thi nginya hari kupakie epakagwo ni uri omirire ekumba akondo na kiherani biri wanyona kiwanjari wakijira guthi gate iri kutakwendira ku andu aku na kuria ndege ya epakaga gate iyo gate ni haria when you hear the word gate thini wa traveling cia ndege ri ni haria ndege ekuagira iyo itagwo gate 1 gate 2 guo no ukorenga ndege ya uma gate iyo yarehe andu aradani na kumahwira Ethiopia koguo guthire gate 13 kana ringi guthi Mombasa roko ribo gikorwo wetu yo kumyobithitie ri tiwe wirire pilot ri mbona mwambie kule ataweka. You're right. So don't mind about my parking. Mind your own business. Wakana thayo. Ndina thayo. Gwaragiene ndo haki mwana kiu. Tondu ni kimwana kiega. Tukiendete Miracle Baby, we love you. We love you. These talents. Yes, you're right. You have to show them love. Yes. And they have to grow. Yes. Tondu miaka gikumire we mwene niwe ukaregaritwa Miracle Baby. Yeah. Tondu ni aka overgrow. Na ngure kaundu. Ogaira ndeithagia ngiciria when I'm traveling I think a lot. Ndireciria uhoro wa 15 years ago twina my friend guto John Kihiko Elijah Mira mutigaire wa werwa magegania muthuri gwitwo Muhiko ne booster mundu gwitwo muigai wa Njoroge. And that team, ila twakiri ni hindo twakiri starting Simba Center na River Road. Gari yakwa ri, gari yakwa na juga ni gari, sorry ti gari. Ewe ngeugaga. Ni matakaya. Ngai na ndithite kuma gari ni kahinda. Ungionire gari yakwa speed ya 130. Either ndereba ni murwaru kana ni thuku. Ndereba ni murwaru kana ni thuku. Na ndari na ndereba etagwo Edu. Kayathiaga na speed yake 170 180. What are you saying? Yes, mtothiaga nao magakorwo ni mathire mbere. I remember one day tothia kuna ero magani murwaru Elijamira makinyitirwo na ifashion speed. Manyitwo merire thigari atiriri muranyita ithiwe tetererai uria twinake ni mukuona uria iguka. Muthigiri shote rugamire turire atiriri ninaona miguu ikitoa vitu zinatoka hivi kama star zinatoka kwa miguu tukimura hapana ni tuko kwa safari tu kijani wewe unakojana maudhigiri gitwira edeni tu na mkifika mambo ni ya Mungu. And it is not one day not two ona ginya senate ndagetekirire kuigira gari yakwa music gari yangu ndagura gari uguo undu wa mbere ni ngara kora kada hetagwo mburu iko horo ibo confess today ni uburi eke kwa hatu tipu to arrive to snippet yo horo ibo irugamite eiki uguo ya hura ibo eina geoguo na eiki irugi. Now let's come today. Gari yako ngimiona eigana tini de nayo digihota ginya dereva gikiria naite ni tukuhitania. I don't want that. Rwimbo rugikira no guraria ni uranirira. So I was asking myself, what is this? Ndirakora ini woturo waku kwi maundu overgrowaga
ugakira kumakira maundu matina cenjia get me well nothing will change dukaca inanda no irendio na ngari no ira speed up you're right mundu ria wina thina ti ngari na ti nyimbo na ti radio niwe ni nigetha mundu neku tiku ati we uguthi wikore ni weherera maundu na warega kumeherera they will force you out they will eject you out completely tondu tha icio netungithi na andu handu harirwo athuri acio mathi mwena uria ngekora kwanja ukona tari matharau MC akionania athuri acio moke muno ukona guoko kwerekeirio hari ni ngarigwa ni ukorire muthuri ati athuri acio ngarora ngona guoko kou niwe kwerekeire ni kuuga ati nginya hau he muthuri ucio muke mwena uyu ngatara miaka ngirariho miaka nati mingi now udurio kinyaga ukamena whatever you loved most ugakora ni gudu utangenda kuigwa I don't want noise you want most of the time to be alone you don't want hizo kelele then uria munene muno gorete ta maundu ni maure maji agugutindika njari ungikorwo during that time kahinda-ini kau ari undu-ini ucio ndwagunikire na hindi iyo ri ukorwo uwi ndwacoka thutha hau ringi neyo yetagwo tukihura mubira wa volleyball chance lost yes akorwo no uririkana matuko maria twakoragwo thukuru mundu angiheirwo mubira mwana wa gusafu masafu uri aikie nja waigua mero chance lost no what a chance so I am putting my point across ati hidiria anake tacio riu tocio kuigwa miracle bebe akaroka turu miakego kawe aregeritwo ri na wa mwita oguo mumenane ni undu don't talk on me that tondu ciana ciake ni nene na itigire kuigwa mamu agitoka turu na wendagire kuigwa mwana wake akimuta kiana kinene so this is their time go prepare for hidio no anyita so the best thing is to bring up these talents embrace them yes muira wa maundu makinyo muthe we Betty there will come a time utakenda gukorwo ginya screen nginya wona kana ukaigwa you don't want that mahiti maria manene ni ukiovergrow undu na twakugunire hindio wariho when you see people like depressed even pastors even televangelists even gospel musicians even artists ya giothe even arame Nigeria America arame Tanzania ukona mundu tarwarire atika ni tondu that benefit twagunekire ndateithikire wana kiocio na umachachari na withi ucio ndwakugunire you lost the chance so during a time ya rebuke mo youth yo wothe we no ndura muguna ogo kumushape better no mwire ciugo cidira ugo na nijo youth ni mareguna na university ginya na university to nijo taru ndo MKU niwe ni maikaraga the hard oh yeah and we appreciate you guys na ndo ija to na ndo Kimathi University I love those students so much na my fellow and friend my learned junior o hari ari urathoma counseling agekoro mundu ndanagunika hindio dugacoka kuna chance yeo nyo ga struggle muno kumikinyira number 2 todigera koro ni horo dukana rigana njage gukwira hindi ingi ni ati ona tukigira gatafarira ini aturaingira omuthe it is in line with what I'm telling you yes gutire kindu kiuru takwaga kumenya mwiri uyu waku muthaka muno na wina hinya muno na energy muno guo mwenyewe ni ugakurega I have my mother na niwe ni murata waku ngimumenya ri tondu gucire njiarire uria mukurakuru gucire ndamenyire mami ya miaka ta 50 ugu okay ngimumenya when I came to know her kumenya this ono ya mami and she was tumia muthaka you know she's a huge lady tall American height and today hatire odongora yake sejeti the heart is the same gorono area no mwire tiguo ugu ni gukwira atiriri we Betty wa Macharia uyu ndiraria nake uyu ni mwire wa Betty no uria ndiraririe thini waku Betty ucio wi thini uthikiriirie ri ndagacenjia no mwire uyu ni ugatiga Betty ucio to kuhindi Betty akenda kuria nyama no mwire no aregire kuhindi Betty akenda kuruga mukuru kamutaro ndaigua atia baba ireke kuyoro kuhindi Betty akona kamutaro augeka kanengia ruga koro iridi ona meciria ni sawa no moyo mutaro ruga gwatia no mwiri ukarega
ni ukona thigigi ndenda kuhungura thigigi no na ni uri hunguragwo kwa hinya no ithi na kuinamira ndukahutio ni rairo yo mugongo no mwiri ni ukarega kuinama ni ugakorwo ni urenda kuma nja no mwiri ni ukarega ginya witane uteithio na hani ho disappointment ya maisha maya hino kageria ni hau ni honyonaga maisha ni matuhu ona no urimu gutinda winyiteire maundu mathe ure ndirakwirira ha tari yo karigio horie thitima nikari tokeni tondu riu uranyona kwi muthenya ginya ogeta kana gagwikira kiratu mwiri uri onaguo and you love na ngoro no yo na mesina no on a story wa kona you know kamera he muthuri wetagwo Bishop JJ tokoragwo you have stories to tell you have a lot of history no mwiri waku ni ukarega iratu high heels icio wambataga nacio hahate ka itigakorwo ithiite kundu ni ngarega kuharuka thiini wacio ndukaigakorwo kuo no mwiri ni ukarega kuingira thiini wake ogwo wakirora ukarega kuingira thiini I'm telling you riu hindi ni guikara thi handu kwanja thuri ndimaiguagira tha to ni guikara nja na thituru na no ureheirwo kiria kindu andu marero akorwo ringi mutumia muoyo akorwo tuguo ni ciana twana iguka guo cai na akorwo ku hindi ni itangenda ku experience ni yo no iri kinya no iri kinya hono undu wina hinya baba witu no iri kinya no iri kinya no undu wina hinya reke tuge ni hau gukinya undu wina hinya au hago kurate hore kioguo ni undu wina hinya muno tono tukirikanira na baba once I become useless did productive anymore but you can never become useless with the wisdom. You're a tank of wisdom. You're a sack of wisdom. Even at your age, ukurete. Good. How do you know how to make it? Ndio tukokaga twaikara thi, tukahorera, tukahe tucucu tukahorera. Ugakorwo ke wisdom. As you're still using wisdom today. Thank you. Riu thina ni hathire. Ati ndikore ndio no ndu ingi ati ndi kindu gitigaru. There's no need of living. Warikia kuma kirego thini waku ri. You are good to go. So enjoy the moment. Enjoy the moment. While it lasts. Na then mwiri waku ira gwitikira before gotige. Serve people. Serve humanity. Number 2, be happy. Treat yourself. Weyende, weyukie. Wetambure biu. Beti guikara thi handu wikirithie kaguku to nginya mukona njeri wa u. You're right. You're right. No uge kare ko kaniare wega. Kawet fry. Oh yeah. Tondu matuko ni magoka. Hindi ria mwiri ukarega. Ukorete mundu cio ariaga irio muthemba umwe kana kira kindu kingi. Koguo utilizing that moment area wina hinya, area wina energy. Gweka wega, gutungata andu, gutungata Ngai, gwitungata we mwene tondu mwiri ni ugakurega. Now that should be a parting shot. Mwiri waku gagutiga oguo. Finally. And it finally kabisa. Mwiri ucio ni ugacoka kugire ohoro fiu. Utigane nawe fiu. Roho coke kuria waumite. Naguo mwiri utwaro handu hangi na ndoigirirwo tiri. Ciurano kabisa. Koguo rira wena cio cieri. Tuwina muoyo. Itigane. Sitana tamakana igatigana. Kwaje ikabaitigana mbere. Ukorore ona mwiri no ni ciarekanirie na ngoro. Kira ngoro yenda atikio mwiri urenda. Ati fifi ni irio na ni uraciona na wana cienda no mwiri ni warega tondu kimerio uguo no ukorirwo na dawa ni ukenda kuinuka na tha story na kurenda menda kuinuka no ndagitari ngite sa toguo kuku kwina mai ukugi kwina thakame mivira ima niuru mwiri no ngoro no iria no ende kuinuka gutwana twake no ende kuinuka ku muthuriwe no ende kuinuka kuri andu ao no ende gucoka wira-ini gwake no mwiri urarega and finally brethren I beseech you, brethren. Mwiri ucio ni ugatigana nawe fiu ugotiga riu kwira beti ya no roka together with you wewe hangie. Let's not go that direction. Let's change the gear. Ukubone na no mutindo yokajia kumera. Gui haino yajegeria kumera. Finally. Na githe tondu kunyira kaundu kega. Ni wario wega ni watutara wega na ni wacira wega twi live thini wa Gituge FM na andu a Naikuru, andu a Narok, andu a Nyandarua na Laikipia na matura mari marigicirie ona ni maratukinyira wega kwitukira Gituge FM 91.0 FM na tutaguteanga mathaa ngukinyia ongeithigire nie mami wa Rosemary Kare aranjirie ndoka ngugeithie na aranjira ngwira ni akenaga muno niwe ekuria mwena wa Ngige Rosemary Kare haya mundu ucio ngiranjirire ngugeithie ri na wati gukeithia ngwenda gutamba
gutambura shabiki ukuretwo kiaria muno thiini wa ndereti citu etagwo George Itotia. George Itotia koragwo US ni mu wa shabiki sugu atabarire no riu kuma hau ndigutambura mundu ungi ngwenda twingire thiini wa ndereti itu ya umuthi. Last time twaririo horo wigie kirumi kia Ngai na tugitiriha wega nigetha tugie na ngia ya guthie na mbere ri tuwe kirumi kingi umuthi tuthie kirumi kia muciari stiri atwari nayo no rameririkana yari ndaihu tugire kwina irume mithemba mingi tukiuga kwina kirumi kia Ngai kwina kirumi kia muciari kwina kirumi kia shaitani kwina kirumi kia mwendwa niwe spouse kwina kirumi kia ndungata na kia muthinjiri Ngai kana munathi riu twingire kirumi gia keri kirumi kia muciari ira kare nya nathire gwa ciari yake kuhoya kirathimo kuri ciari riu ni mugaru wa kirumi ni mugaru wa kirumi that's good narekire wega na nigetha tutonye ri Dr. Sharago auga you are both as smart as your brains. Thank you Dagitari Sharago. Tunakulobuto. Asante na shifo wako kugwitu mitambo-ini. Thank you shifo. Na ni mukenu. Acha geni kukwihoro wao niwe Queen Esther Muthoni. Apostle Esther Muthoni muteti wakuria ni Seattle kana Massachusetts Texas ndimwe muno uroginaga weno we wiki wagereire tunakuloboto. She's a great woman na nitumwendete riu ri uria gwenda gwika gwenda to introduce kirumi kia muciari tondu twaririe uhoro wa maundu maria marehanagira ndathimi kana magakurehera mauru. For one kitombe tuwe muciari no muciari ne mobi muciari ne creator aire tunana karama tuthikirino magakunyitora turauga tondu ta miaka 35 mithiru ndari thukuru na ni ndaragwo ni muciari ni mwarimu kwira muciari ngatengera kugira muciari little did I know muthenya umwe ni ngagirwo de muciari no ni ugiragwo kira muciari ugu niguo guthiururukanaga gucoka hada thutha hanini mundu wothe witagwo muciari arutaga wira wa Ngai wira wa guciara ti wa mundu aca na ndore moraga ciana na marekaga guciara meno hoti wa guciara ni mahitagia muno tondu mundu rugamagia project yene ya Ngai horo guciara ti wa mundu iyo ni project ya Ngai tondu ni ndakwira rugana hatu kiambiriria Ngai arike kumba andu aria mbire eri tu ngombe gutinia uga ni project ya Ngai. Should we continue doing family planning? Ni tugigabatie guvanga uciari reke tuge atiriri kwi maundu mangi twitaga relative manyitaine na maundu mahananaga na makuanaga na thini wa correlative theory maundu mangi magucanagia manyitanaga na ni tuli kindu twitaga causality thini wa riria mwaciarwo muoka thiri ni kuri system iri ikoragwo kuo na iria ciathanaga uthamaki wa thi na system ndakurire kuma kiambiriria uthamaki uria ukoragwo thino wothe kuma east na to west south to north ya thino ri uthamaki ucio ti wa Ngai. Nothing godly goes around kogo ithukira tuturaga ni kugeria kurehe maundu godly into it kioneki Ngai ni giathogirwo kuma kiambiriria na manifesto yake githukio tondu manifesto ya Ngai ungienda guthoma ri yaraunchirwo thini wa Ngai yaraunchira manifesto yake thini wa ibuku ria Genesis kuma chapter 1 kwari na launch verse 27 ye ni yaraunchire verse 27 ni yaraunchira manifesto akiuga atiriri maundu mothe ni mega tondu arikia kubathi na indo iria ciothe iri kuo aruba irima oba mikuru oba ki Ngai ni wewe makeire wira wake insha yake ni wewe makeire tondu arikia kurora uri ugire ni kugia irima ni kugia mai ni gwikia tena akimurania mai na thi nyumu. The scripture says arikigira augire it's excellent good ko ni kwimakira wira yani kwirorera wira wake kiuga excellent good then akigia na handu hatana thi wega mirorere-ini ya wira nyamu nyeki mahuti meigua tondu ni oba nyeki ikunike thi nayo ni ndikuhe secret iyo
na no tuligena mutaramu wa gutura why God did have to cover the soil na nyeki nyeki hatira handu Ngai intendete nyeki ikare open they ngihinguka ti productive nikaigagira nyeki iguru nigetha muoyo wa tiri uture tondu tiri ni muoyo tiri heria rothe kon tiri wonage life nginya we mwenewe wi tiri ya tondu obino na tiri no riaga tiri bebere orire yahandirwo tiri-ini ikiria tiri gituka bebe okiria irio nyuire ngombe kurite nyeki nyeki kurite tiri wi muoyo kogu turagio ni tiri na nikio ngega gwithamba thikũ ithatũ kũnunga ta ngũrwe ntoru uri o tiri you are just soil thakame ya mũrũ wa nyũkwa no iraria itiri ya tiri wi muoyo ya kogu arikia kurogwo kiona atiriri yes there is life to the soil is tiri wi na muoyo ni kuramera nyeki ni kuramera miti kwina irima na ki no gutiri na coordination gutiri kindu kira coordinate kingi neho idea ya mundu yokire kugereke njumbe mundu riu tondu nyeki ndiraria gutiri tunda ringira riria ringi ndi mwiru ndia gutiri ng'ombe riuga ngama you see gutiri kindu yani arorogwo akiona no reke thondeke gutiri ng'ombe riuga ngama ire no ingi ngama riu itunda riria ringi ndia riu gutiri akirora gutiri na fan gutiri fan thini wa ubi ucio akiona riu wega ri reke njikire mundu nigetha mundu a coordinate indo iria ciothe na nigetha arehe the real life muoyo guo mwenyewe ugie aya akiona idea iria njega ona kwina nyamu cia mithemba yothe kiria ngika wega ni athondeke kugia mundu na ngwire kaundu andu matari mamenya na andu ingi mataragia na ni kuringana na mwarimu wakwa Ngai romuhe kihuruko gitathiraga Dr. Mwaniki ni athomithirie undu itakariganirwo kuma riria Ngai ombire mundu hau niho hambirire kindu gitagwo food chain na riria andu mambirie kuria nirio kiugo kuria kwambiriirie tondu nirierire mundu arike kuba mundu akimumbira eastern side mwena uria riwa riarathagira itugo wa east akiba mugunda wa Edeni agicoka akimwira ariage na nyuage akiingira nyamu-ini agithondeka nyamu imwe ni irio cia iria ingi taru nyamu tathi agithaka kaida mibita ya wirongi icio ni irio cia simba cia muruthi agithondeka indo ingi iriagwo ni andu na nikierire nuhu indo icio ciaingira hau riaga no anyita riu indo igituika predators na iria igituika prey iriagwo ni icingi and life started na maundu makiambiriria hau ni ndi guku thi ndi wa kurio ria ni uguo ni uma ona nguku noru nguku ati agorirwo irio wona mundu arehete nda irio cia nguku aikirie nguku wona wendo cio wothe nguku iyo ndirekwo gure githeka hika ti kurio hiki etereire nguku yo ndire ategatuika engineer ati nguku yo nigathitaka iria ingi ati tuike cucu wa kana ati cucu wa cucu tu tungi ati ne gathie ati tigatuika pilot yubukagie nguku ici ingi wira ucio wothe nigethe kario one day destiny ya mburi no kurio ngiye githondeka system njega muno agicoka githondeka mundu akimura riu akirora akiona tondu ni aritie na kamiteria makorwo no matunia kimera nitumbe mundu uhanaine na ithui koguo akirora akiona thino yake nene na muno gutuika ni ukumba mundu ihurie it will be too much na kiri na maundu maingi akiona guthondeka mutumia na ugi wake na Ngai wake na hinya wake thini wada ya mutumia akimihuria matumbi maingi matumbi maingi muno acoke nyita mundurume thini wa loins ciake agikira mbegu iria citagwo mbegu cia guciara na betitue kani uwe mwana wa kairitu niwe mundu uria kindu kiria very complicated thini wa creation ya Ngai gutiri kiumbe complicated gukira mutumia nima tondu tita factory iria tita ya thabuni ndungimenya niki to mutumia akiwo koguo na bara nikiganda is a factory na nikiganda ke maundu maingi muno mutumia ucio no akorwo ginya ena ihu na mutiramenya magitiragamba aca taru kana karage mahindi ni hindi na megwe ikanda cia guku cie subua ni ukuigua ta thie industrial area na thabuni tu no kiganda kigambire ginya mena headphone na thabuni
ikuruta ndogo na kina nginya marwa manema ndu wa waste ngai iga kibungo na ndu me busy ko na mitambo mingi akuruta kibungo he tware haria na giki kiari kega kunikira mwena uria ati bwaragira na mutambo uyu nigetha ukinyana ho kunikagirwo ati hure kono gwicamane haria andikagirwo ritwa ihure kono gwicamane haria ihuragirio na haria gukunikirwo packaging ikyo yabo ni igikaga u ugu niguo mutumia hana ati thini wake gwikana karekirwo ndwara na dara ona mwarara nake ndararuruma ndukaigwa ati gutiri marwa manema gutiri ndogo bedroom jiro gutiri hindi karekirwo njuiriri kyo ndogo yo jiro ngai akimenya uguo agithondeka mutumia uguo mutumia ni kiumbe fani ati ni akugia na ihinda riake ria mutumia thikũ 4-5 auraga thakame na ndangĩkua na egwĩka ũguo mĩaka 30 na ndakue ne muoyo mundume angitemwo kiara tu ndakurire thikũ 4 nginya nyina ni ekuma metumi oko ibi okero he muri mwana wake ni atemiro kugura ani kogoro tu so ngai akĩmba mutumia na mauge macio mothe na mohoti macio mothe nigetha thĩini wake kume ruciaro number 2 gwendo nyite ni mutumia tu uciaragwo na matumbi mwana wa kairitu magada nyina na twana twake tuothe tita ithu arume mundume okagĩa ciana wakinya miaka ya tini nirio hormone ya testosterone ikaingira mwiri na yajie guthondeka hinya wa guciara no kairitu kwanja na kairitu kangĩkorwo na hormone nyingĩ cia nyina nona gakinya ne kana ka mweri kana ka wiki na kena tunyondo tuibu rwo tumia ara matathikagire tabarĩra cia mandagĩtarĩ ri matengera thibitarĩ kuria niki mwana wakwa kale na discharge na discharge kana discharge na nyondo ni nene biũ na wakora mandagĩtarĩ mana gũkũicagire tondu andũ aingĩ magitengeragĩra mandagĩtarĩ ma ng'ombe ri taru twarire mwana tucio Dr. Kamau ri kindu kingĩ kuheo tiga dawa ya digana ito ndio daktari wa nyamu ndo ikiniki no ruri icio no hormone sirio mwana okana cio niguo ndari handu ndari no ndo with time maundu mangu nimegucoka macokani yes riu ri kairitu kaumaganda na matumbe mako mothe na atumia ingi mati uguo andu ingi meciragia ati riria gagakinya teenage ni ukakagĩa na matumbe gakambia ringi kugia menses pana asha ona wona kairitu hafaraga ikuruma ciana ciako kena cio thini gokite na matumbe mako mothe na riria gakinya ihinda riu ria menses ciana cio guthii igithiraga nginya riria iria guciara iria teguciara ciurire nginya agikinya matuko make ma kaito tukoragwo na ciana nyingi muno ni mamilioni maingi ni mamilioni maingi riu system yokari ikirehera mundu thina kindu gitagwo poverty giuka gutari mugunda wetagwo wa mundu kwari kwa ngai thike gayano ati hakuri haria hena beacon no ahuriro beacon haria na hau no haku akorona na guku gicagire migunda ne eka 5 kana 10 muciari tumuri 12 mwagaya nari ni karurimi akwa no andu amuranga ri ni nginya ringi ni magaya na kanyumba haria wagaya haku ona ndungigo riri ukomete no igiri orungi utira na ukomagio ni uriri urugamite ugakoma ogu fata ni uriri riu system ya the yoka atendu ni manjia kuuni property rasilimali ya ngai ngimegwatira migunda mingi na yagayo haria hakigayo ri we akoroga kairia gaku ni 10 by 10 ri na wiri to ihurie thiri ithu tu ukimenya hakuri haigana kugu kijurie kiuri ke family planning ri ni giathogirwo muroto wa ngai no wathogirwo ni system tondu thiri yari nene morago muihurie ni mwagayanire muthungu akigaira kita America ni gwake no uthire na visa muyo akiwa UK ni kwao oje UK ni kwa mutumia ngo yau mukuru andu acio ndo bakorwo UK ni kumakome kwa mama ucio othe ni akombori ni kwa mukuru ucio UK ti kwa mundu ni kwa mutumia wi hau mukuru na njiarwa ciake riu andu tacio makioera mufaranja akioya na guku muitalia ni na guku ati nginya makigia boundaries na Uganda makioya kwao andu makigayania gukigia na mafururi no ngai obete thi twabete mafururi andu mayatha ogwa na kirora makino mwe nations it's okay na kuma hindi ya munara wa Babeli riria andu magayanire
meda kumakia Ngai when I think chapter 11 of Genesis manifesto ya Ngai yake jaguthogwo rĩrĩa andũ maugire atĩ nĩ tũnyitanei tũkore Ngai tũmũmakie ndimendaga kũmwĩra ma kana kũmwĩra ume naswa mada kumwele sisi ndio wale wase kama ndio wale wase tumemuomba imagine mugiti turoba munara tukamakie Ngai rumwe kana thaa thita kana hwaini tumumirire amake na tare itheru munara ogithie atumia mataga mai athuri makaringia nyeki na ndoro anake taguo magatugutanya kia guthondeka matufari magithondeka matufari mau magucina nyumba yake abata biblia Ngai yake ona aya ukithoma wega ndura ungenagia muno thini wa scripture yugaga atiriri ni tuthii tumatukanirie kiugo confusion we confuse them kiambiririe bible-ini chapter 11 of Genesis have not long and if I'm wrong Dr. Sharagu will correct me ena bible hihi akwi na Reverend Mureithi akiuga ni tuthii tumatukanirie kiugo kiu ndukanaриganirwo ungikona ndu mena confusion one either ni ngoma kana niwe mwene kana ni Ngai God confuse people Ngai ni confuse nginya thirikari Ngai ni confuse nginya president Ngai ni confuse ka bunge ngima yero metwe that magana meri makindu Ngai gakia confusion kuo arikia kuona the direction you are taking na maundu maria murenda kuhitukia ni mugaru nani akamuhe confusion riu Ngai arora andu aya akiona okay murenda guka akimenya ni sawa muroto wanyu ti mwega motive is not okay koma kaga home for the aged koma kaga children home koma kaga thibitari koma kaga thukuru Ngai ngetindeleire wesiria igorore mairo cigana yeah you cannot tell okay but ne mathite muno tondu ukuona Biblia kiuga ati turenda tuganwo the yothe tinigetha the yothe twitigire muoroto wa wari magocwo na ukona Ngai ginya niona na ni amenya yes na ni mathiete muno ni mathite muno ni tuikuruke tutukanirie andu aya riu rucini makiroka wira makoraga urathi gwitia mundu giciko ndaraigua na muraigua na gaira mundu ratwikire muikamba utuku agone na imwa ukolie wenda ata mwano kase amureterere na mai agone mwano wasiata wenda ata ni chao can you imagine murokanire na mundu muratiganire na ira nake FUD rucini agakwaria kiwaria atira gwetia limiti oya mathali mahalika wa mahala mathali go mahalika wa mahala amahagira mathali go ay mathali go mahalika wa mahala wa mahagira ana muraigu waragaira la kwenda tu mathali go mahalika kawake mahagira oya mathali go mahalika wa mahala wa mahagira leure ado matemano Biblia kiugatire Ngai agikimahurunjira ku thiothe aria mahotanaga tondu hari o mundu uraigua na manyitana makarora gukuruguru maratuika na irot aria ngikushite aria ngi whatever manifesto gituika ki distorted kuguo kikorwo ni guciarari riu no uciarire ihurie thi ya hariori ya hariori tithe othe nigetha ndukekuga ati bishop urajerire family planning nyiti godere ni ngoma beti uthiwe higirire cia no okay we have people mena faith hiyo ona ni tuonete uguo andu makanitha tofauti o matifanga gociari na no wega ndina thina naona ni njira gacege wa wiri uguo tondu mukurino athina mbere tu oru no kungomba sege ciara biu kidu kiuru mena nene ciara biu inyue mena nene ciara biu to mukurino pes ciara biu na pes na nene na kisoi na defura ciara itu no mu kidu kiuru no thimu pauji ciara tu biu ciara tu no so dagira mwena ucuru Suru ni mwiko yake ni nene ni athie na mbere kukunia the system distorted the will of God manifesto ya Ngai no muciari Ngai obete ugo thondeke mundu tako muciari nigetha haingire kiugo giki kiragwo ni andu ati muciari wa mundu ni Ngai ya kiri tondu Ngai nita kugaya gaire ohoti akinengera mutumia na mundurume akimahe ohoti akimera thi
wira ucio ngurutaga wa guthondeka thi ihuru ri whichever ona ko ni kugayane kwina Italian kwina Majermani kwina Agikuyu kwina Kenyans kwina Ugandans na ke fact remains the percentage na muno ya earth ni jihure although kwina kuingi muno gutari andu tondu ta American party nini muno jikare ni andu kuingi ni mititu guko gwitu kuria kuingi ni mititu ni weru especially ngirona mwana wa guthi na Isioro thirikari ni hindi marageria kuhingura bare no rone gituro ya guthie Nyeri naki andu matingimenya no vision ya 2030 andu makehera na guku andu mahote gutonyana na kou na thikabaini na guku kundu ndirari na guku ndutangoka kumini na ku onage ni ithaka theri tari andu nigetha andu mahurunjukire ku gutari andu people may think at the nejiure ni ndu akuhihinya na kayore na jamu ya githurai mukigira no siasa tu shirafatara siasa njega cieke decentralization akoro ni maundu maria matumaka tuthi Nairobi mehere ati no ukore chifu haha OJ DC no muonerio hau passport no woerio hau gutiri kindu kirafatara gutumo thi Nairobi so andu makahurunjuka na mayure thi no party nene ya thi ina andu but system ya wathani wa thi ni anyihirie uhoro wa andu guciara tora kayendete kana gayendaga mundu aciarage akimwikira ciana icio ciothe kana ke mutumia ciana icio ciothe thini wa mwiri na ke mundu me matumbe mau mothe amahibego icio ciothe amuhete so tugikuhoro wa ngai kugaya ngai wake kana gutwe mundu me na mutumia mathondeke mwanari ni ngai wake agaire tondu mundu ni ngai I would love to put it this way. Yes. Mundu ni ngai. And ona umuthe niyo hingo ciothe tugithomithia na wedo twambaka gwetha muthingi. So we are laying the foundation. Then second Saturday no giturikie kana wengi. Mundu ni ngai. Na mundu ngai ri I would love to put it this way. Tigani andu makiguruka magatonyo ni roho wa nyamu. Ni ndu gwikara nacio miciwe na ngui muci igakugaira ka ngui kanini. Igakuharuka. Ukakora na ka ngui kanini. Ugakora ni uri funda ukienda ka ufunda. Wakonyo ri nyau. Ni uri nyau igakugaira ka unyau. Ri ngoko na ka ngoko bado ukona mutumia ufuta ureka kinegena gakinya kagio guo. Dauga ni ari ka ngoko. Wena thungura ugakora mi thungura ni mucenene kono guthikiririo wenda utindo kirugaga muceneire wa ndu kwa mimi matuthikirio tu nduraigua yani agado maikara na nyamu ni cia magaire o nyamu kaundu ukona ngui ya ciara yaria airitu makiona uguo agaciara koraga uguo no ciare no ri agaciara gaikia kioro andu makenja kugaya spirit cia nyamu ikiingira thini wao ukoro mundu no ikare uri arire mundu ni ngai tondu ni kindu ngai agaire indo iri ingi ciothe augire na kiugo no mundu ni mundu ina kindu kihutitie beti ingi kuhutia guoko uguo thaici ume haha na ni kwaria turaria uguo ndakuhutia tu ume haha thi uragwo nie ndio mwa suspect thigari cioka na ni rono ria thirikari itu imara enforcement marakiro laboratory ya forensic thaici madara kunina wiki Kenya atari munyite ni thigari citekwenda wira they are empowered no makoni matirenda kuruta wira they have all what it takes todo how da ko huture they have taken my DNA yes mundu akiobirwo ni ngai uguo akuite DNA yao si ni Mungu tupu ni Mungu ni Mungu ona madoko we are gods that's some say too we are gods neka gwatire dawiri atire nyumu ngai because you are the sons of the Most High but because you don't know you'll perish like mere men yeah inywe mwe ngai akwaja kagwa doigire atire inywe mwe ngai tondu muriario angairo iguru muno no tondu mutioi murikuwa gotandu tairi mutandu atuhutandu akawaita na nikyo ni ndakaraga na ikuiria uregure twanagenera haha last week you are God we ngai we tondu warutirwo tarureke ngwire ona kosia na ciuga bu hari afara ginya cia kwa ciho ciuge bu dengere na hau fara garore mwana wa mbere guteithura na waku ono ngiamba kuhuria gaku na nikyo hano natumia makihia nyumbe gwatete kana gethini niki kiu kiramutura na atumia neighbors matingingirao ona ramkoragwo chama nao hawezi tondu thini wa beti haumire kenyo kiu kinyumbe werahia tondu uregwa tari we urahia nyumba the part of you is inside the house so you must come in na nikyo ngai kamaga in riria mundu wake arakaya but people when you distort the DNA tarwe ndora maranyita gatumia na ikuru makarip na ni wega ne gocokia ngatho ni tondu wa muthuri guto mwanzo rore hospital Kasarani to yaine tuli anake muthigari wa kawaida na ni pastor
Twacokire gucamania Jerry Wambui athite ku Kaba News Kahawa West ende kwa cina goku na gukirathwo mundu riu athi ku Mukaba ndiu hara moranirie na Jerry ho igithima akihurira thimu akijira bishop wewe igithima ati ngemuria ni nini unasema kija niko na watu hapa ni OCPD ni OCPD wapi Kasarani bwana Manzo uweze nikumbuka Gamura Manzo umekuwa OCPD na jira JJ umekuwa bishop ulikuwa bishop ajira ni muulizo umefanyika kwa OCPD aje yani gutiro wewe unaona ungathire na niwe uratwarirwo na ikuru kwa njia gwiko mitugo yo muduru takawira muno I was told ni andu agituge FM ni marakava ka story na makamfollow muno andu cio manyita mutumia kia hinya maroragaga magacoka magacina iwa domena onyamu yes gitumi gia gucina ri ni gute DNA no mate evidence mate evidence okay no cio ni gwirora shaitani arutite gute DNA ya baba nigetha turane view ate hatiri kindu twage kwimenya nigetha hakonginya hatiri ungai traceable my god waku wako hana nyamu mirwo guoma ni ona mundu atigagio kiara tenturonire kara hatiri wana ndege ya Ethiopia itawata ya Malaysia ila yorire na ndioneke ona kabati na ndukama na ndugecirie andu menya ni Malaysia o shaitani mwingi musol this ndege yo no koro ikwa mundu thutha wa nyumba akirithiria iyo ukuthe kwa mundu rithagiria nguku ndege kana thungu iyo ni yorire ndegethie biu ugaga uguo no iyo na no ngakwira tutigathie muno tutigothie muno tutigire keke komite gwite ni ono kwa mundu nyunjuri ni arithagiria nguku gicero kiu ni kiarithagiria nguku kana ono ahachagira matumbi andu wana bobo itura ya mai yurite ginya ngombe cia kuiga kuona na yite bobo no kahitha rungu rworiri ngombe kuega ne konyota na bobo rehuraga mai itura igwa kurungu ginya ndureciria ginya ngombe cia affected bobo irungu rworiri yani ugai ugakorwo ndungitureceka in humanity ni wehera ati ndu cimarekirie atia that's what they were doing my god after raping and killing they burn you they destroy any trace todo DNA ni kuoneka jwiri-ini ni kuoneka matai-ini ni kuoneka akona kuhutirie guoko so this what gomekire na system ira yathanaga thina niguo ndirakurire muthenya ungi na ndugaga ungitigiraga njugaga guothe yothe keiguaga na njugaga guginya mabũrũri maria mothe mathiagwo makĩigua atĩ athamaki arĩa mathanaga thĩ ĩno matikoragwo thĩinĩ wa system ya ũngai. What do you mean? The system is ungodly. I'm sorry to say satanic, but I want to say very ungodly. Urore mabũrũri maria twendaga gũkobia nĩ ũrĩa mathiĩte na mbere nĩmo matongoretie thĩinĩ wa kũũraga nĩo mahĩtũkagia watho wa mwana oragwo. Nĩrĩgũrũ tukĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ũmwe wa Amerika mũrata witũ tũthikagĩrĩria tene marahĩtũkia watho atĩ no ũciare kana ũcoke ũkaime nyondo ũgastavu thikũ thatega nginya gakue. You see, do you want to tell me that is godliness? Very ungodly. Andu mekuigata Bible thukuru gutikaikire ona they don't acknowledge God. Andu mekuigata mahoya andu magwitikiria gayism makaga kwena rights cia andu acio human rights lesbianism in rights ciao. I'm telling you my friend kada itagwo Imano tuminanagia senior council anyiteirwo China na Bible akiohwa kwa miaka 2 asafire jera China ni kunyitwo na Bible airport tifagi Bible airport na gisafa jera China ndio leo kaguku kana tukorona ke hadu ndi muita kugeithia tumuita kasinia kansi no muhujia etagwo Imano na no acere so ini akumuhoya horo ucio uri anyitirwo na aragereire jera China mahitia mari Kenya ya guku ni timu hasora tu ana haso kutu kama msheketu vile unamuongea ni kama he's not hustling looks ana haso tu kama msheke kama alanalo kama kavurudi kwaje ni murata ere kavurudi akule no anyika now system changed everything kugo hoini wigi guciara betino wende ciana nyingi muno but ko uciarire ko one number 2 guciara guku kwari free take dio ile to gweka because sometimes God gives me a lot to say time wekaga. Can I tell you something? Kuma hedeo Adamu arathimirwo ni Ngai mena mukamaga ciare gutiare gynecologist timutumu drogitari urarora atumia masini ciao tiwe horaga atumia agia
na akoha kinya kirachi gutiari gutiari andu metagwo obstetrician gynecologist obstetrician gynecologist ni ndagitari uciarithagia mutumia tiga midwives they are in the class of nursing the class of nurses and clinical officers we have those obstetrician gynecologists na most of them ni surgeon gutiari andu tacio gutiari midwives gutiari nurses are baward gutiari ni baward there was nothing like that nothing na ujurire kiuria kiritu muno kiritu muno giko njiguithia ruo otarwa kuheo mwana ni kuchara muno na ke ngai ndakinyithagia ruo rwa guciara na gatuma gatuma mwana ndaciarwo riu gikina ndukoe gutiari kindu ta kiu Eve ahirwo ciana ciake me mugunda-ini maigatitwo nja ya presence ya ngai na ndakuire agiciara but look gatagata-ini kau riria andu manjia kweherera ngai na kugiana na ngai ni ugukora mutumia mwe wa Jakubu agikwira njira-ini na akua agikate agiciara kana I tell you nini ririte kana andu aingi muno to ndire mukigu ati hingo ciothe ni unyone na andu andarama na turingaringa asha mi how tigakinya I relate with muno then nitugetere ukore ati turi ona andu akaratu where will I get this wisdom? You're right. I will be just normal. You're right. And I don't want to be ordinary. No, you become ordinary. You or coffin. Coffin in a is just a coffin carrying the dead. Now, gutire nyamu listed. Then wa game park ere yakwa ekiohoka. Hakuna? Really? No, don't make the if kuri ayufu. Ayufu adite kuonia ngai uria mugi. Ngai akamutungia ciuria. Ngai ingiria thini wa kimwana. Kimwana kinini muno tani. Kimwana kinini ni Elihu kana no? Gitagwo Elihu. Athuri aratake ri. Athuri take goci wa imeri na athuri ta mocu wa karanja. Mokite makamuikaria thi. Na jogu ari muru. Makamuhe maundu. Makamuonithia uria maundu maria meganeka. Ndagirire gutungwo ni uru ona munini asa ya athuri ta Asami nene na athuri ta Wandaro riu ati mokana kirira he muthuri murata wao and they did good kumuikaria tondu akiri murwaru na ni maumire mici yao nao na rahaini ciao mauka guikaria Ayubu murwaru but thutha wa kwaria more than 2 weeks ngai akiharuka kimwana kimwana gikimera atiriri taheyo kahindo kanini gwete ciugo I love this ndiciugo gwenda kugweta nini tondu ndimuthikiriria athuri na ndu ndarikia kumenya ate buere ticio ugi ona uingi wa miakari tiguo umenyo no nyita wega buere ticio ugi na uingi wa miakari tiguo umenyo ate no ni mihomu ngai ahomagiriria mundu akaingirwo ni ugi antikiru kia gata kuhumukirwo ni ngai yes akuhumukira tu ni mihomu akimera kireke njuge akiuria Ayubu atiriri tai hotore ta mundu mereu ni ngai urari thini wa kimwana giki tai hotore ta mundu mereu urie kiuria tigo sagi we hotore ta mundu me adurume ni ndu ni kwihotora me hotora nginya mucibi na ndu rwa njora haha na njogoma tigo sagi ta nesh gaidagi na alvo ati ni yo yemen yo ni we hotore reu ta mundurume ngurie kiuria Ayubu agikihariria akiuria nguri tondu ni reragira mairi na urito wayo ri nibyo menyitagirira ndikarike kirito akiuga kimuria ri ndumari kuria inuka gotheri woka ri ithe wendo kiui tondu uri ukina umenyo ndu kirumenyi eboriga cia wero kirwa gikuuri ndukiui nyina ona matata ma burare ithe ndukiui kwao ona ive icio ndio kugorokia my god rugiri rora ruirigite kwa gikuo kite ndukirui na kuria nduma inuka gotheri woka king'ang'ire tondu kire muthingu muno Ayubu ri muthuri ndugithiro uyu gire king'ang'i ukirehe muci githakage na iritu aku ni rasimirwa ai Ayubu mucindike
shakira tere vuari gacia weruri My God. okari githe tiwe guciari tagia hau ni hodare keirie komenya obstetrician gynecologist midwife labor ward nurse wanyamu ni ngai tamenya ni ociri tagia bogo ni ociri tagia kwanja nyamu ira ingingo ndaihu biu uguo itagwa babu ni wa etokatia giraffe iho ndaihu kwe ni giraffe nenda higinya ko ugarabere dumurithi ni giraffe one giraffe babu muri nduri uri kunyuri we ni food zebra kwa hana tari biker ya stripe ya kona body suit stripe tugu no amemenya akwiriye beke kora gwosia duni ori hana ginya ngimiro ri hana mwara withe gitu it's like hana ari hana ugimiro robo okay ni giraffe dio itagwa tena gikuyu description cia yori hoya kihejo Ndetoshio nina mukehejo mujeri ndo ni uri muri wagarere muri mwana uri muno mwira kwira rambo imuridu riu ri nyamu etagwa giraffe ri niwe eheagwa mwana rugi utare fiti ciayo uri aigana nayo hokaga irugamite ya akiuria tiriri nyamu icio nime uciarithagia curia ndito ni ayu first okira kiuga ni nguhumbira kanuga kwa na rugi ni agondo waku akuga if gaini aciarithagia nyamu cia weru ri ugwakire atia human being ate ithui ndungiciara wi wiki ona ngatitene miaka 30 irathi guthira kana 40 let's say 40 50 rira twaciaragwo amaito maumaga mugunda akarakia murigo wa ngo ona ningikorereire miaka 30 something mithiru akarakia murigo wa ngo agatanya nyumba kaya mwana akauma ruwi akaiga mutungithi akaingira nyumba mukaigwa uguo gokirwa ate thiwite wa John neighbor hena mutumia na kugwito wetagwa Wadenu wi Wadenu agiaga kana na agathie mugunda kwenja mianga guthira mbere na kazi kama my god ageka igate agetha ngari etha ngari ciana ciukire na ni mahatha no cio ti uhoro na ndari handu heko it's not a big deal na rocia ruwi ne maundu-ini make umuthi beti ni getho ciare kana urabatara ndagitari tatandatu hakorwo gynecologist obstetrician gynecologist hakorwo na surgeon hakorwo na midwife hakorwo na nurse hakorwo na ndagitari wa thakame aria metagwo hematologist hakorwo na wakorwo akanegurukaga psychiatrist hakorwo na neurologist ni ndu akurekia raini no nyitwo na magerio makuguruka cerebral malaria ugiciara hakorwo na mortician in case no ukue mortician should be there acukutarire ndagitari mugwanja kenda riu mortician akorwo hau na kinya mukiuga rorete kana he wira histologist akorwo ho ni ndu wa pathology ati guciara wi week na ukorwo wikairio and doctors on call nigetha ciare number 2 gutiri kuhea mwana enemo kigo kiu ni giathirire riu ni kugura kuingira maternity uguo 100 nginya meri tamaka akorwo ni nomo igana ni riguthie akorwo ni guthinjwo meri ma ucoke wire andu maihurie thi guciara twana tuna ni milioni na nuthu tikaboke kure ngari ikano ke invest oigithie na broad to ni kugura kuingira maternity ni kugura ni kyo dekora system na thirikari cia thagathi they have no kindness to humanity na nikyo kuona kanitha koragwo idindike muno na kanitha ni huragwo ndandu taithu tukotu riu no ingitinda hangikuga who are you telling now no raririria you are telling us riu are the who on a TDJs Bishop munene muno America he cannot change anything in America. You're right. He'll preach and jump over the altar and rap. Who are you telling? System will not change. It is not in the hands of human being. It's not in the hands of God. So what do we do as Christians? We find our space. We find our path. We create our way. We find our living. We find our earning. We find our existence. We find our healing. We find our healthy. We find our knowledge. We find our education. Because we have to do it by fire, by force. By fire. By fire. Otherwise there is no space. There is no space for godliness in this world. You find it. You fight for it.
ino anyita very profound. hatire kindu gitu, hatire kindu kia hatire ni by force, and no wonder mad komeruga na gutha makiwa ngai they were just sitting down looking good, beautiful with makeup and nice. Ni the makiwa by force kugikinyana ni kugikinyana nginya wigwatira at the violent and the violent shall take it by force. Whether thayo by force. I'm telling you on a wenda kugia kindu giaku ona mothani ndirakire gukutheta kiruiro nake ni andu angi the government. But it's very unfortunate, Bishop, because she are a Cristiano. We just want to sit down and look good and nice. You know we don't understand what is we to tear adumatira mamenya Christianity niki. People believe Christianity ni kugamoda ni ogosho ti muno. Nakuhorera. Ngetire moda ni ashoke. Nakuhorera. Joy Bible kanitha thie jira bwana ingia. Aira amajira kula ingia ndanero. Danero kwa ingia. Muruthi wa jia ukangoro danero no muruthi ndo ngia ndanero. Gronye no muruthi uriku. Wale kio Bible oinoke you are Christian. That's foolishness. They say I'm controversial. You know what? I just tell my people that it's about finding your way. No one gari siho sitako pathi faida. Kana makari magi mathiaga matha kometagwo rhino. Makari meho mekiragwo magoro na gicoku. Ngocira no nete mapika meho kona ta area raini. Tondu ina macoku manene na magoro mahicaga nginya ire moko ne gitonya ruwi kahinga. He mathako ta mau metagwo rhino macindanagwo. Yani gari yo ni yethere njira hatire bara thondeke tito safari na rici ati ni munirio bara muragera ni githaka find your way neyo life ya mundu godly. But if you are not godly the way is smooth to no ye anytime na ni dine ugakoro imuhonoku unyite wega ndugakoro nduri we godly godly na nigo ndirera kinya na marenda guthii bunge na aria marenda guthii senate na aria marenda gutuika president. Godliness is the greatest gain. Godliness, you'll find your way. Nakorotari godly, you make it. Akoduli godly, you can make it in the honor rocio. But you don't talk on a rocio. Don't be godly. You go ye dosiene, Niokutonya kwene, Negoragana, Henry Kimudromio Daisy, Negoragana, Niokumu Musere of Hore, Niokuroga Magete CDF, you're there, Niokuria coffee, D, Niowe talk, yeah. If you don't fear God, you'll have everything. No nawe ndirakwirire mau mothe matire na thina but muisho-ini at the end wewe utadance na kizazi chako turagithomire kirumi kia Ngai ukaroina na muina na ciana ciaku. But if you are godly Ngai ni arikuheaga njira cia kumekiwa we na ni ukupathfied kinya njowe ni ukuringa na mikuru ni ukuringa tondu system ile yethi na riria mothani yugire aririe kiuga bara ituti ya mwire na thakame turoga na principalities mahinya mohoti mareganaga nawe mothamaki mahinya mareganaga nawe. Can you imagine mundu agikoima visa ya guthi bururi wi thi ino ndunathi kuria bururi wao atwathi kwa Ngai wa githii ndunathi kumeria atwathi kumeria rasi ethire ati makohe visa okumeria Germany mage uikaro just start. Yani oguo tu maundu ta understandaga what happens. Ndako hena mwana ni waku ada ndani ya muthuri waku mihango yo no inyu mwari nake inyueri irio mwarite cianyu uhoro cio hotekeke no kuinukia mwana muthuri ni arohoka maya kwaja kono kuhutiura kahiu kana merima akoti uguo uthietu thibitari cia kawaida kengejigwa kana guku kundu na guku ndio ndiko itagwa JM Memorial ndio ni koragwo county iriko no ni njigwa kana hau kundu gikora gigithijiro gia tumia mathigo ciara ho ito JM Memorial ndimenya ndio iko no ni na guku gwambata na njira ya girigiri githijiro na kugu thina girigiri na urore oguo tora thina na Laikipia na ku ndio hasa no ni itagwa JM Memorial ni njigwa oguo no ndio county iriko na ndio governor wako no ni iho waingira ni kuma na mwana ni mukoro mugitero thari na mukoro cokera riu ri na nugo no gukirima kiumaga nacio Ngai akire ogiteini tabu-ini. Thank you. Ngona nginya our able senator etagwo Ngugi IG aranjira mitambo-ini na kauga ngugeithie muno ucio ni ungi ucio ni ungi nikieka group ya Togino ni group ya Togino riria matari ona ki
Ndagitari bishop wito tuige atiriri umuthi atiriri ya mbere ya Ngai no muhuko agya kanyamu ni IG jirigite kumuona raia kumuona na maya mako nacio monaga mariku maya ndamuonete raia ndurega kumuigwa na mariku riu ni kumuona ma news ine ndurega kumuigwa na mariku maya kumuigwa na nikira gaka gako aki ndio ndoro cio ri ke horera we our able senator Tunakulobotov, and we appreciate you na ni muthuri rutaga wira mwega muno riu ngugiri ino niyo namba ya muthikavu na beno ni ukugura matunda na beno ni tukugura cai na beno leo tutakupea we gonna give you a good treat warati ya thiethe bisofu era baba nduguru ria kwa ati ni njui ni akuiguaga no ona kindu kawe ataiguago ndu ni marona tatu hakuhi na era baba muthuri ucio mutihitanagia ndikira wabici yake niguo riu nake ya ijindo ya senator ngenda gutumana go speaker ri igithe togitumire senator ngogita ya ijito no me hakuhi riu nake ni tumaga kwe baba no you're right no mathi wega aya we IG we IG adore mwe UK adore mwe US adore mwe Java itoka na ria mwe Kenya iyo niyo namba na beno ndo umehuthere na njira ya kwandika ndumiriri yaku ko we no do very personal ungenda kwaria na ndagitari ndukahure wandike SMS kana wandike WhatsApp no muno makirio tuko umuthi ino namba ya M-Pesa umuthi. Let us give our daddy a good treat. 0700 andika 0700 65 95 54 every Saturday nitokudagia baba wito tumai nigatho na ithu tukarathimwo 0700 65 95 54 Goge, we are waiting. Thank you, Senator. Thank you, Senator. The Senator. Thank you, Senator. Senator IG. Thank you very much. We are waiting. No ne joy maudu makomo thukagio no. We are muraya witu. Muraya witu ri. Ni ngokwira horo wake twehera mitambo. Muraya witu. Na muthungu mwajuririe atiri utanacoka hau. Ndathi kwa gwika atia. Okay. Ndete togithomo ni Rachel Jerry kundu gwitagwo Nottingham. Ngikinya na ndege very early in the morning kundu gwitagwo Heathrow. Okay. Then maudu makomo thene ndikirio. Batara ndathi kwa ya bag ri. Muthungu ona ndikana muthigari kana mutui. I don't know hihi no mundu immigration. Na rimwe ni kwe maudu tatindanagira namo. Kwe maudu matatindaga makimakia. Mundu ucio akindugamia akindora akijuria ndagira UKK. Gimura ndoka kwendia. Kwendia. Okay. Akijuria ki gimura I have just come to sell. Akijuria ki. You don't have permits? Akijuria kwendia. Akijuria dia sieha. Gimura they are just inside me. Akijana who will buy. Akijana inside you. Akisira ni dawa. Akijera who will buy. Gimura people. Your people, my people from Africa will buy. And then they will not sell. Akijera, are you intending to make profit? Gimura, no, because what I'll sell to them, they will not sell themselves. They buy and they will not sell. Okay, what are you telling me? Gimura, Proverbs 23 says, buy knowledge and sell it not. Yeah, I mean that scripture. I'm coming here to sell knowledge, and whoever will buy that knowledge will sell it not. I cannot understand you. It takes years to understand me. I don't want you to understand me because what I sell, you are not a customer. You cannot buy. Akijitia passport. Arora guo agikirora hare hakirora guo wira ora mundu arutaga tereke karugano ine atika Gimura Proverbs 23 verse number 23 yugaga buy knowledge and sell it not. Yeah, na niguo ndoka kwendia arora passport yake ndikiri bishop. Yani he was just agushira ndaracemani na mundu tosho na riu urade hubete was just in a track suit na torukwari no rugari ni ndutite jacket ndina ka vest tu
Akijode wina bag wina murigo oge. Gemona no, I just have my career, my carry-over bag. Akija from Kenya na ndore Kenya na bag urathi kuya kwa baggage no ka wokuete. Gemura and you are coming to sell knowledge. We ha okuete na ke. Gemura it's just in me. I just let daddy kuya my bag get the knowledge. No ko na bavuku ke kuete. That young man almost 15 minutes akijulia shuria. Na evera ta kwetu na hinya to no immigration yani gemuna dire na leyo. And finally we became friends. I came to Nairobi. The Kimura Sera, where the knowledge is made. The wisdom made in Nairobi. It's 40 is made in Germany. I know that you would look for your wood. You know, if one go, you become a prey. You're right. Nadakwira to Kabilita Farida, Gayo Bide Idoim to a prey, Naide predator. Oh no, we're twin now. Now you're already taken now. Watch out. Never fall a prey to your friends. You're right. Yeah. Dinyara tera mucharaga now. Ogega kega. Prey niki, nikira kiri yago. Predator nikira kiri yaga. So, all the muikraga they are looking for a chance to make you their prey. Yani kwa Kiswahili niseme utakuwa kitoweo. Utakuwa kitoweo kwa wengine. Kitoweo kwa wengine. Ukiwa mjinga. And so never fear anyone. Relax. Mudumuga tiriri. Gushiarare. Thaicire he ndagitari eri twariganirwo thini wala tukuonete kenda no maumana na tuongerera motation makinya kenda ndagitari wiho witagwo Esther niongerera pediatrician asiana nake he ukitira menya ritwa nake ajira tuongerera cardiologist tinokinya kana karoro ngoro ugo ni ndagitari mande 11 bomb. Thank you. Gugaji. We we are still waiting. Ni wage yoniriri. Ni Karangu Muraya. Karangu Muraya ri. He has done a very commendable job. Nyure gwaga geri horo yeka nakareta go baby money. Yes. Turashagagira. Na negucokeria ngatho Karangu Muraya na Pastor Ben Mutheki Ngei. They have done an incredible job. Kana kauga wekagwa open heart surgery omuthi. Ngai arathima Karangu Muraya. Amefanya kazi kubwa sana. Thank you Karangu. Emitaboine. Shikilia hapo. Na nejo ni agoka thini wa tabarire no tutere tange. Yes. Ni wageithio ni riri. Ni wageithio ni Reverend Mureithi. Emitaboine athekete muno. The priesthoodian product. I am telling you. Na ni wageithio ni George wa Timax. Akwendagiria maguru mangari kuria Kirinyaga Road. Oh wonderful. Ni wageithio ni Reverend Abel wa Reverend Abel Mwaura wa GGRC Molem. Na ni wageithio ni wa mawowo Jerry wa Uji. Wa Madasho. Daktari mwenyewe. And the show is always lit. Say hi to Bishop. And wageithio ni daktari kama wala net. Na nirana kana mwena uyu ndauga ati andu ari aruma akoma the just ndano ya ndigana ya akomhenda ya ndigana daktari wa ngombe no wa nyamu no wa nyamu all animals no adu no ona mirimu no kino yake no ne ukira kwa magithondeka atiriri senator ndiraguria atiriri ati if you know Lobotov, do you know Lobotov? Lobotov sinikwambia last week ni tubeless ni kitu yote ikaina tu ni suppressing. They say yeah it's a pressing issue. Nicholas Pastor bitoa wake gajo priesthood church ni akugeithia ndageithika na mundu gitomenka Steve Pastor Kavurudi kai na ngona mundu gito Alice Wanja akuria mutago ne kaire tu ndarerire keithi ndagitaka Nelly Wanja na he mundu gito Chege Wawiri arauga ni athikiriirie muno na geithike muno na ni Monica Manyina wa Karoka True na Dr. Sharagwa Remita Boyne na ni ndirakiona ningi mwena ule ukikona watu wamesonga pamoja na sisi. Jacinta ajira atiriri ni asherete kwa Gishohi mushie na kiona Kenyamu kihandeirwo mahua kwa Gishohi na riria twaria ri o rimwe click ndegeo ndegere ori you gotta kill me. Dayo ile gwiciria no ne aserte wa ico imuci na ngwiraga thuri kauti kega ati ni ngwiraga we ira to gitoro ndege ori ndo ko mundu yujuri a click ori mwe ati ngwiraga uhoro wa Gicohi ri
ndungimenya agioka na agithikania thire ndungihota kumenya muthuri ucio ngi ndigwo maundu taru muthine kuhithite ite cia studio Ndogeithio ndiriri ndogeithio ni Pastor Teresa kana tagwo Reverend Teresa kuma mwena wa I think Duberry arajira mitambo-ini sana Duberry Kiambu gacathi wathuo arauga hi dear ni muraruta wira mwega ma tageithia dadi twetereire ugi ni ugi ndahunjia ri rogaga kuina akaruta mbo kura roga akariaga skiza wiki ngathika akirite kende ni kiria gweka wari oguo ri gacathi ni ugi taru thaisi na erigineo rwimbo thaisi tetera na wiki igiri tabarera umuthi gakoe rwimbo yagathuri koge muno koge kugucia uge na straw macokaga mageka atia iko jehitha haya gacathi wathuo 0700 65 namba ya thoguo 0700 65 95 54 namba ya thoguo ti mukenu all the best niwageithio ni wa Monica wa Kariobangi arauga Outer Ring Road were represented akajira ngeithie ndagitari muno asante niwageithio ni my uncle Sir James for the first time mwakoyo for the first time mwakoyo my god guthikiriria show ino tondu agikoretwe busy niguo ni undu wa gukiruta wira wa mwena uri ungi ni wethe mutu taria thukome tugaga wethwo ini na tondu bururi witu ni ndirona ni ritara mbere gukorwo na baba na mama no handu hena baba na mami ndu gya kanyamu riu Sir James mitambo-ini na rauga atiriri manifesto yari njega biu riu tu subject cia a nivo manifesto na kagwe ni akenetio muno ni shoyo thank you pastor sa ni mutungatiri to priesthood no ni muthe ni agena chance ya kuigua show ucira riu ndari misaga kabathikiriri na headphone na ngona mundu gwitwa Doris ekoya bururi wa America Doris ni murata wakwa muno na one of the learned ladies I think now we akiri gutuka professor aranjira ati na magithi kuheo ciana ati still ni manidaga psychologist manifesto distortion you're right distortion tukinyete ndagitari hakuhi 13 ari na ni atumia marandika ni manidaga kinya psychologist nigatataga kigena distress mamu wa shiko wa mugekari akauga ngeithie nyina wa macharia na mamu wa shiko wa mugeka ni mutumia wa bata muno no he handu hahingicanire tondu cikwanjira tumaundu ri o uguo ni ngimura mandiko magwaga atiriri ndukanaigire muciari ruthanju thi ti muciari ngimura ni mandiko magwaga muciari ndakaigiro ruthanju thi ndakaigiro kana ndakaigire ciana muciari ndakaigire ndukanaigire muciari ruthanju thi nini gwenderire ciko wakimwetithirie agiteki neguo kanyitire ni mwana wira go ndakaigiro ruthanju muciari cikwanyitire atiriri nesilolana anyitire atiriri ndui wira wa juko no guturehera maria matinda ndari ma ina wakorehe maria matinda riu anyitire atiri ndukaigire muciari ruthanju thi riu agakoretwo akihanga mamu wao na ruthanju inari mwathani wa kimono kioru ni ucio hena mundu anjirie atiriri andikire thini wa YouTube arauga in CBC we don't call them slow learners we call them time takers time takers then na CBC unfortunately tutikiri ayo hena mundu gwitwa Cross wa kurenya ndarwa thank you muno Cross santi sana na ciangi gwici nitutindike hanini onke kure UK rauga my regards to you and Betty thank you bwana kuria taguo mundu gwitwa Jawa Sport ajirire gugeithie muno and that man has been following me all through he has and he's a great friend and he has been telling me to follow you ginya mothi ajekirira question mark ni ataga andu makindo muno kwa magiona ndina he's a great man mena mucarugu aiko hena mundu njuyo kwendete he's njau na nipenda sana na mena muthuri gwitwa mucarugu o America ri ni andu aria mandoraga ta iria ririko na he muthuri gwitwa Buru Food njakagira fundi mwega muno na kere mitambo-ini na ndatiraga
na ngwicira tobeto huti haria ngukuhutagiria George Itotia ni akugeithia muno na Stella wa haha sukari onake George Itotia akoragwo guku George Itotia he is in America arajagira only God can get the praise that's why God had to put confusion because he's a jealous God ni one of the fans aria sugu atabalire no George Itotia ni top fan on thini wa page to ya Facebook no ni yandikaga he's one of our top fans. Thank you very much. Yes. Mena karo wa diaspora Riu ri kwiraga atiriri the only way to keep DNA ya Ngai na ni wega ndona mutumie togomere wa andu atina ke kure GITAHI ruga great topic. Thank you Mary, thank you. Now nigetho keep no retain DNA ya Ngai na nigetha thino ikagia na godliness nigetha muciari tondu twambiririe kirumi kia muciari na tukomba kwaria muciari no before you start talking muciari no muciari we must build a good foundation with a parent. And I'm happy for this knowledge of guys the engineer Peter Karanja na former muthigari wa jeshi mtu amesoma na elewa hii maneno na ngurega ni chairman wa kwa bodi ni akaibaga high school secondary school and we president wa Lion Club Nyandarua. We appreciate you sir. We appreciate you. Thank you for the knowledge that you added to us. Na Esther wa darasina kina the whole team ya kanitha wa online. Gokwira DNA iria Ngai obire mundu nayo ndoro yo akobire nigetha atuhe Ngai tuciare tugina mundu etagwo mwana nake akariha tondu korwo no waciarirwo yugaciara nigetha rihe thiri woreri na nikiona ruriri rwitu ndimwite ona ruo muno tondu wa gutuana ruo aciarirwo ni njoki ugaciara kana gagatua njoki nigetha nawe orere njoki uria you see ni gucokia guoko koguo no system iria twinayo oh my di tukuga oh my k no tugena gikuyu woye ya wakwa na githwairi ni ore wangu na githungu ndio ni oh my goiruka oh my gwekatia tondriri ciana iria turaciara gikorwo we guciara twiri peci kamwe ni kuhinyiririo ni system ri na cikaro ri kare agagaciara gitoka iciarire nuthu we nyina ciarite kamwe ndakiriri hau ni ohoti wa reri na ki we kau gacira tunoga ciarire kana nuthu gitoka gima gatikahota kurora naciarire nuthu na ko kanuthu kau gakaka guciara biu kuota ode gakuota kau gathire Dr. Kifisho my friend ajiraga kwi kindu gitagwo diminishing energy kuhinda arabu ndithagi horo wa diminishing energy riu ti psychology ni mwene ni wigi mathafu na marketing na ni mundu muge mwena ucio riria kwagia na diminishing energy ri ni kindu githia githirite it's like kore thomithagi horo wa kugaya indo kana mugundo rogaya gogo kagana kindu gitagwo dwindling vufanyora ni mugundo wa eka 10 mugiciaro cia na 10 kogo maganire eka ninyo mugiciara igire kogo maganire nuthu na magiciara ithatu kogo mathire atenda ndege gatuika gica diminish gathira gatuika gacaki now Ngai ucio tugu wari muoroto wake and I'm here to advocate the truth area Bible-ini na hihi mundu ngino age gwitikania no ria ndirauga of which is not a must todo I have done apologetics na tindiki especially theologians matindete ndona mathomaga apologetics but I want to understand everything not because I profess my faith in apologetics kana my belief in it it's a study by the way no uria kuri ni atirire we have to defend what we are talking about and what we need na weturaria haha we must defend it. How do we defend it? Toku defend na kuri reality message ni ma mundu ati urore nyukwa muciaria muri 12 wewe na twiri mami wanyu ndari muthomu thoguo ndaingirite thukuru no no mukorire na mugunda ikainya 5 kana 3 wewe na degree na nduri kwa gukoma imagine kogu nywe na thoguo no mugi we na nyukwa no mugi ni thoguo na nyukwa na niyo matathite handu mathire so what is going on is niguthi kiria kiari muroto wa Ngai githire na let me tell you kiriria maundu maya majia gucenjia ri andu matonyaga ruo-ini tondu hinde yothe kwina bara kana kwina disagreement gutiri time ya kurathimana andu makoragwo time-ini ya uru ya kurumana like now for example njiraga andu atiri mugihitana muthuri waku riria bara rithira menine ina murigano ni kurari ndugatindo kimura wajirire mwaru witera mithi no muthi ni sadi mai matene matinyukaga
mai matene matinuka matene matikinuka ona no wake namo matinuka ona no matuikaga ngo ona he mundu methe no ibuku reze kiria keroka ruga kana mai mandu tondu mama matinuka Niu nitiga kuonekera gigutuma bara ya tene utindio kiuga na tumia ne muri ka history kau ucokia kaundu tindari kana wega muno kwari mweri 14 mweri wa mugwanja 1988 tukibata mugumo-ini hazo wa jeni yani ndari kana ginya praise time na neha you see hede ya bara iko ya bara na gutire blessings kogo ni kuhanyana ni gukugutha nginya na kumbo ndona ndoregwa ruo guguthena nginya na hips kira mundu angeikia kiguthi uri ungi nikio mundu ikagia bara ya thirari muingira thiini wa thayo weapon show ikehera so when in the mood of war everything around you is armed and ready to fight na urumena magego na uringana ikai na hure hedi na ikeiru to kire uri umiza nakio no thacana ritho koguo hindi andu makinya haria turorete na haria turi wega ni kuhera weheraga na muingira in the mood of cursing each other mood of blaming each other andu magathi makaiganana na gukakorwo gutire gitio enemo koguo ginya kiria gwagiriro gwetha ni ndajia gwetha haria gitagirire gwethwo provided ni ndagia nakio nikio kuona riu ciana ikihikia manyina anake meka 25 mena manyina mameka 50 mutumia meka 50 kirutira muri uguo muthiri wa miaka 60 kirutira mwari wa miaka 18 guo tondu riu hani hoka and it's not a big deal It's not a big deal. It's not a big deal anymore. Na nidi kwenda kugiciara tondu system ira ikwira jitirie jethe gya kuria na gya kunywa ndirajitikire corona family. No, so when the godliness disappears, the gain disappears because kulingana na Timotheo akiari ugire godliness and contentment is a great gain. Amututi arahire kindu guku thi na gutiri kindu tungihota kuruta kuo ni undu ucio ri kuiganwo ni kuyamurira Ngai na kuiganwo ni kiria wina kio ucio ni gutonga munene uguo ni Timotheo ugite and I love na fasi igire tu na ni nyendete muno gucihunjia especially ria twina mitha ciaria matutigite yuga wega muno amututi arahire kindu guku thi na gutiri kindu tungihota kuruta kuo ni undu ucio ri mundu kuyamurira Ngai na kuiganwo ni kiria na kio ucio ni gutonga uria munene Uriwa andu mageja understand yugo kumania na riu waje kumenya great gain ne godliness ri andu mageja gucokia the DNA ire yari ya Ngai macoke Ngai-ini you become a god now kugu cena irio guciara ni igagutia na ndugaciruma you kafatara kumaruma because they will be like God na we hano Ngai like now for men the Kenya bejuke ohoro wa onyamu ukiambiriria kuigira wambagiriria na mundurume tondu mundurume ni Ngai na mundurume ri ni okuaga mutumia for example every man is a giver na tiganire uguo atumia magitwikite etia muno ri kuheana ti thina ni hare muretia build hare mwagiro gukinyia ndwetirie muno gugwitia ri ningi gwitia tari gukibora tari kwaura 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 tari ginya sofika gakiwa ni kwauro ginya ni kwauro mubia ni zafiga ni akaire fatha kimwire umya muhake maguta mabaraka ni uri auriro akamuna mubia dume uhake mabaraka nenyonire riaru riu every man is created a giver, a provider. Yes. Tondu ni Ngai no when that godliness goes away ginya Ngai no etagwo murume ndire gya kuheana ikaga ekoro Ngai itari kindu gya kuheana ikakoro Ngai itangithomithia ciana Ngai itangi provide tondu Ngai uria ni weherire uria Ngai ekirite thini wa mundurume like now hena ndana korwo ngiuga kaingi and I borrowed this from my mentor Dr. Mans Monroe Mutigaire mwathe no muheke huruko kiega dauga katiriri there is difference between male na man man is God male ni degwa yeah icho ni toigiri male ni degwa man ni Ngai yeah when you are a man you are God leo gugweka gikoge ya thango kore hara gohe lift that is God no male ni re gukoya thimu igo text you tuku iyo ni male no anita ogehera lift ni a man that is you tuku man ego kinya kinya haku nakure we save are you save nakure enderero higurirwo wahigurirwo mwiki ugo nda koi na gukora tu kore madam kwanyu niku ginyo mroge kana give you my number no it's okay no need dina makana matano ha hi gucoke gogerera fwe no need akatika no waigira gwa kuna ndano ya nabana gakwira bye ona no waigira that's a man male agikuhe lift mutithia kilomita 1 atajitie gutamborokia guoko gukahitukangia uguo kona gioko kigerete uguo yogite tari kutabiro hali ya hewa
Ndio utapili wa hali ya hewa. Alikana. Mundu tulia nini wakorwo VUK na utabiri wa hewa yari ka mundu cita kwetara ri ngumo muno ari na maido oya gatambu utakuwa na manyunyu pande hii na hii katika nyanda ya kati nyanda za chini. Ndio akuona mundu haratari methodologist atiri harata wikitie guoko kugereira ndego coka ndirire nĩ yeri kwikura nĩ kugukwando ino anyita that's a male todo male ni ndegwa male ni dume but man is kind. Man cannot kill, man cannot punish you, man cannot hurt you. But when the man God, I mean a male, and a male can do anything. They even kill. They kill each other. Yes. They can hold them. Drume ya kuginyo miri ditino kuhore. Ona keigwa mutumia uragitwo ngane drume. Anganya gwithirio ni ndegwa. Ona mayanti ahoretwo ni drume kenda kumuraga na ni yake. Ona kanitha ukire ukihujiria male. Ukorwo ina sirika male. Wewe moko-ini no honokirio ni Ngai kaba guikara go wokirwo atonya kanitha ukehoera ati mwathani ukihuruko gitagira wewe mwene ukekira mina ndiro huruka horo tondu in the hands of males na males matiretha, males rape, male mutilate, males kill, male matirate them. They have no mercy. They have no mercy. Na male mudo yo obito ne Ngai na cieri tondu there is where malehood should come. But when you walk around being male from morning to 24 hours male, there is no godliness in you. Then they na wakune munene muno. They na waku otoro wakune munene muno. Now, Gai akeda they ekorwo kuo. Amine gerire man and a woman. The Bible does not say male. Now, in verse 27, you got he created them man and a woman. Not female and male. Then we are going to behave to female. Female and male. Female and male. Female ne koni meni. Female. Female ne makoni dete. Ne makoni. Sorry, ne makoni. Female. Female me maheni. Female can be a prostitute. A female is a liar. A female okay behave to female. Nuko ya tamaa. Ukitoka female unakwenda kutoka na mudhenyo omwe. Female ne maruta kasiana, female ne moraga kasiana. Female no kuhethumu. Female darigete oginya gukufara. Female can no kiss you go ciothe. But when she's a woman, she's a godly. She's a god now. That's a piece of God. Kiu ne kienyo kia Ngai. That's a woman. Ne metago noble women, women of dignity, women of valor. Atumi mutumia with splendor. Women with standards. Women with standards, with class. As you know, with a caliber. Yes. Not female. Female me the doctor kara, doctor kamau, obegu. Female na nyamwire igo kunesia guciara. Nikiuga ndahera kamwate kage ciara. Arendaga kuongerera mburi. Ndahera kamwera. Deda kamwera ndorokira na njego hana ndi kuri yo ndende jethero mwera nigetha nguku cingihe kugwa mfimiro yarehwo waganu intention yoka gwika uru jogo yo yoka gwika fituko yoka guciara yoka gwika yani there na anything good but a woman but we to tuli nyamu wagiro kumenya thini wa nyamu is a female there no do gini mwate na harika itiro jogi gutura no we na mwera no way we mudu. You are a woman. You are not a female. Oge lift a female ne gukuhia. Female gemuhe na baya kuya thimu ndukona toro. Makuhuragira thimu ginya thenya cio tuku na gukwandikira wendo na gikuyu. Mwendo ani ukinyire. Baba tie kwandika gata githongo. Kiundu kera gukunyodia. Kiundu. Ya guku. Kokoro thegete ate uri homo nyedi yo ne female na ne like komi
imagine mundu thaisi no urajeciria mwendwa taweciria thaisi beti mundu agĩte munyendi na gĩkũyũ thimu-inĩ message ĩrĩa today I'm gonna try that. Today I'm gonna try that. Wadekira ithatu munyendi ekwira turajire kuhuthira riri wanja koya Nindi ndauma show munyendi no urajeciria mwendwa. It's funny, you know, nothing wrong, but it's funny. It's funny. Really, generally. Tutiriga ni oru kwandika na gikuyu. Tutiriga ni funny. It's funny. It's just funny. It's funny. Now, kiugo mundu guto muciari agithia kiaga kiene kana agithia kiaga star position. But I wanted to say today, kira kingituma muciari agie na capacity ya kurumana ya gugutigira kirumi kana ahena hoti wa gugukas ni hinya uciaheirwo ni Ngai wa obi Ngai akigaya obi wake agitua mutumia mobi onake to bire kutira ini ria pino ndo akujuria ro family planning kiuria kiuma very sensitive and very important no do not kihigishe meciria mandu ingi na ngwici nitwagicokia we have covered it we ciara uihurie haria uri na haku uru no gutuhurira thimu haha tigukombere ni kurutira ku ati riu cegete ndiganitie gwakwa tutonia kurino mundu cire ciana 13 ecokia cege ndiguteithia mwana utari thukuru ni ukumenya uri ogwe wejeri wa ujiwe fangi na pesa fangi muna pesa Oza pesa ni subua ifange mami riu pesa yake ciana cio the kwenda ndo tukara ngore nie kaini ni mwana wanyu kwa kanyenda kana jaririe na gakai gakaga Uri tugiuka he kirumi giki tukwaria uhoro wakio tugikire twamba kuonania muciari no intention ya Ngai na ati ena hinya wa kuruma tondu ni ahetwo hinya wa kumba ni mubi is a creator muciari ni creator mundu ucio ethoguo kana nyukwa ni creator na nigetha tuhutie o hamwe turi Ngai arikia kumwika uguo kumumba na kimuhe hoti ucio ri kiria amuheire gia keri ni protection yake yokeire riri urikie the whole of Genesis yothe ethire yathirari ibuku ria rirumagirira niki ni thama neguo Exodus ta imagine agathie thama imwe igiri ithatu agathamia andu akamatwara nginya thama 20 ni waroka kuonera hari andu ndahete wira ngiuga ciaranai muihurie thi na riu nigetha andu aya magina protection ngucire ni ona ngite mitugo ireko ni Kaini irayekirwo ni andu anu na ni tutwa miaka mingi muno tutwa miaka mingi ni ona nginya hii cianu hikimurora njagana atia na gwika atia na aria gwa miaka mingi riria tuire kwandika mathani thutha wa manifesto guthuka aingirire kindu gitagwo BBI Exodus arikia kuona haria ni gwathuka Ngai ruthe arikia kuona manifesto ni athukio piu akigeria guthondeka BBI agioka nginya gucokerithia no na ku gatagataine ungithema ru Genesis ukio kwina amendment no itirawaki riu nginyokera Musa tabata kirimaini ndecira ndu akumahe gatiba njeru gatiba iniri akinyita ifukuire yake is very interesting todo ungirora thini wa thama Exodus 20 tiga ndore haha nigetha nguonie gatiba ka Ngai ndiraria na rugere Kenyans ma understandaga niguo tondu Kenya no nginya gwite kiugo devolution nigetha manyite constitution number 11 verse number 12 Ngai ambiriirie undu wa mbere tathama verse 11 of Exodus 20 verse 11 nigukorwo Jehova ombire iguru na thi na iria riria inene ona indo ciothe iria ire kuo mithenya 6 akihuruka muthenya wa mugwanja ni undu cio Jehova akirathima muthenya ucio wa thabatũ akiwamura verse 12 teya thoguo na nyukwa niguo matuko maku maingihe magutura bururi uria uhetwo ni Jehova Ngai waku ta imagine akianjiriria mathani anjia hau ni hwambiriria na anjiriria nigetha ke maundu meri
niona uria kwanuhu gwathie na kuria kungigora guthiangite akimenya now protection ya creator uyu waheire hinya ni kuruta riathani riri amwikira gatiba-ini kou kuo kiguothe nginya akimwira thii muciari muhiuri othe ndamukabite ndakabitwo ni gatiba ka Ngai muciari ndari kabade ona hindi ya Kaini na ona magiekire ona ko Kaini ni ahurire ithe ndari mundu getindene nake ndari kabade we ndone nginya uria ihecia the 12 sons of Jacob we ndone ria ciugo maratungio ni baba wao agioka gukua o bado matire thini wa constitution ino ona ngirora nginya uria mekire ithe kumuhenia na atia na kumimisa hando media Jakubu media Yusufu aciari matiari covered negative ka Ngai nginya verse number 12 ya chapter 20 ya Exodus ayokaru kwira ciana now ni ndenda gukuonia thiri ya life uhoro wa gutura matuko maingi ni waumire moko-ini makwa ni Ngai about length of your life it's not in my hands. Okay, nitubatie kuhoya atiriri mwathani ni ndakuhoya unyongerere matuko maingi. Yes, do. No ha ni ngukuhe uhoro ugukugegia muno tukirekia show ino haria tukarikirina kone wiki ino engi. Ngai eheririe maundu mau tene matire moko-ini make. Kabisa. Irathimo ni ciherire moko-ini ma Ngai. Irathimo ikona andu. It's not within his jurisdiction. It is not within his jurisdiction. Nando ni matigege by the way gwicire Ngai ni that busy. God is no longer busy. Rogo arekirie wera akihuruka. Muthirisho kwa kimurora gukumugekia wana. Atewe othio kirumanaga ukirumaga nyukwa. Triti thoguo ri ukwenda. Ucoke baba karika jina na Yesu. Ona tikari tikatika kalika nikurikira. Baba kalika nikalika. Tikatika. Evangelist ya woki. Baba karika jina kalika. Unawatia katika baba kalika. Shina, tijira ni shina. Kalika shina la Yesu. You know fitu kushitishiyone kanitha inere. Utuongeze. Unajua mimi wingi wa siku. Wingi wa masala masiku. Nikora kodolete uguga Ngai. Adu amuna demu. Kigo. Nani bitita nagera nao? Tikarika. Baba nikalika shina la Yesu. Ate nimeshika miaka yangu. Uliacha nikupe siri. Nimeirejesha. Nimeirejesha. Na ikumbatia hapana. Na ibusu. You know, God is just watching you ukibusu na ukishika na ukihold. Na ukikamata. Let me tell you, gutire kirathimo wetereire kiume na kundu. Ngai acinaire ndungata ciake irathimanage. Na by the way tuka kirathimo irathimo cia hujia ni ukamaka muno. Pio tondu ni matu ya hujia ni ya. Andu matu ya tungatiri ni ya. Sincerely, I mean, people will be shocked to know what God did and why do we have pastors. Talking ya kirumi kia ndungata. Horo wa majaji. Atina ni ugetha acirithania matura-ini manyu. Hau naho majaji mambirie. Wira wa jaji ni wa Ngai. Na mundu othe tu acira utari kihoto on jaji no akona ruo mbere ya Ngai na ndekua atari muherithie. Tondu wira wa jaji ni Ngai waheanire. Tucoke haha. Wira wa muciari ri Ngai nyarekia kirathimo anekera muciari ni gukubundithia gatagata-ini gaka irathimo cia njira-ini kirathimo tu gikoragwo bara na nikio ngakurathimo githi na ugicoka ndanauga niku hatiri undu wero wathie ngakurathimira gicagi kianyu na nja yakio da imagine ugithi no gicoka ona ndunero niku ndunero githi kanitha kana githi kesa kana githi mugunda kana githi thoko kumagara tu kwina irathimo icio ni tukumenya horo wacio oro kahora maundu macio no maitu na no gukutu no ithe tuheanaga guothe nguma Ukraine nginya Asia tukimaigua andu and most especially kwanza mare makirumi kianyu ndo na kianda macio ni maitu view macio ni maitu ona makirumi kia ruto tia no mako no maku mape bil na makwa mape bil na pesa tigoti macio ni mako utra munduke ole ukirado age na no ukirado no originally maitu katiba yake yikio na tiriri reke ngabe muciari tonda muheire ni de Ngai ndomba Adamu na ndomba Hawa andu eri tu
no mutumia omwe ri ni eguthatwa na 16 ginya ni akiria ngai gayobite kamutundu twiritu he mundu ina ciana nyanya he wina ithano ugakorona na nyingi kwi ngai ekana let me cover this person demahe undu mwe inyu mwaciarwo teaga thoguo na nyukwa tu tondu iyo ni ngai yaku ni part of me ni ngai thini wao ni mioyo yo makuaga nada na miri yao na ni undu woguo ri matuko maku ni mekuingira ti ni ngai riu capacity ora ihua matuko maku ndamihotithia nyukwa na thoguo tondu ni ngai icio nicio ngai iria na mwini mwe ethe-ini wa roho akiuga mami bitu ndigagwitaritwa na ndigagutengura oi ginya oi ndigwitaga niwe nyoneire ngai wakwa baba bitu ndigagwitaritwa na ndigagutengura oi ni mwewa kinya mundu cia naraina na kegi ni hoi ona haro inete mami tutikaiganana baba tutikaiganana acio ni mundu uramenya ati no ngira ni ngai yakeri ni ngai ino na ngai ino ri otoria uria ari no hoti wa kurathimana ri ni amuhe hoti wa kurathimana tari ureke ngwire ni njui kugaya mawira makwa kwimera marutagwo ni pastor sa kuri marutagwo ni pastor Muriithi kuri marutagwo ni pastor Gitita kuri marutagwo ni andu a Sunday school kuri marutagwo ni atumia metagwo Pentagon kuri marutagwo ni ashas kwi maundu itangingirira elders ona kwi maundu itangingirira ona utangibatara by the way niguo ndiramoririe atirira ndwakwa hindi ingi does it mean wira wa bishop no wakinyo githija nguko kiarathime ati ngukwino mwathani ru we moyo wayo ni kuriho ni ciana ici aicu maira mageti makwa magini mena hujia jana ya dafasi ya kuruta wira cio ugu niguo nake ngai hana kuna kazi ile yake na kuna ile si yake uhoro tugiwa matuko ni aunete nyukwa na thogu tia thogu na nyukwa agacoka we agagukaba no riu ri gutia guku ri ni nginya especially kwi mundu wina muciari ndamurerire ndamuthomithirie gutire part onemwe apatikire thini wa muturire wa mundu ucio because I believe kwina andu marayuria ciuria icio uranjira ndie mamina ni anumaga uranjira ndie baba na ni atuingatire gwitu atiriri biblia uga atiriri na muke yakira matura nigatha guku kungigathuka mukambata itura ririku riu ringi ungikorwo mamu wanyu uria muikaraga nake ni problem hari we kana thoguo ri igetha ndukana kinye handu ha gwithamba na kirumi we hake mangu ta magutari mweherere. Another couple asked me the same question. Mwana kere kite kunyandikira message na tithiko nyingi thiru bishop ni mami na aciari akwa ni mathoire muno tondu mwiri tu ndahikirie tiwe mendaga na ginya thaa ici papa ahete onyo akora mutumia ucio ndeguthikihere gwake na ni ndiramucokeria atiriri ona korono ni baba wanyu ndiru ndungingika gwakwa ndungika ndungikara tondu wa mbere thoguo arenda kwamba gukuni mundu mugima ndogirwo kuhikaniria gwake. You're right. Number 2 nduhikitie mutumia ukahikiria baba wanyu ni waku oya mutumia waku rucio thi kambe mukombore start being responsible nduhikiria andu anyu mutumia na nduri na kihoto na kimugia gute mutumia to thoguo na nyoko matina mwitikira. It is your choice. Mundu ina mahetia newe gukorwo kwao na time yaku ni hituku ya kurerwo riu meherere uthi ukihikari gutiri kindu kiega na no nyende gutara andu agima especially ladies airitu manene hamatiguanaga na manyina anymore wanagimara eherera nyukwa tarora kamere omeri ogu iritu ene iritu ndirera airitu amuritu nagimara ugie igithurita kia nyukwa ugie higo hips ta higo sita na gikuyu higo ukigia higo tondu rutoke gwetamari twa mumaki makiri maritu muno twiri okay higo tukiri athuri sawa higo muthuri thai muthuri ni uri mutumia ucio no nginya murituhanire. Very many ladies matihotaraga na manyina. You're right. Why? Mutumia mamu wanyu kana mundu wothe ni uri kinya hobeti ririo kamenya mwari guo ni amenya uria oi rimwe pa kumania na hau kinyarano ni kingira mara maundu mare mahitukanaga
Riria kamenya murango ucio muhingaga na ithe kwimitha ingiambagiriria na mukaria mugate na mukanywa thakame mukaria mwiri wa Kristo na mugacoka mukagia na wega wa mwathani. Hallelujah. Muiritu ucio warikia we kumenya ni amenya ne baregiaga kumania na hau na wairitu ni manjagia kuona nyina tatwaiganana tatari undu angikwira njiraga iritu wa machua umagara. You're right. Ni mukuhitana mamu wanyu na gutire muiritu mendugu na nyina ta muiritu ukaga thutha wa mweri kana iri onetagwo mamu makihibanirio uguo ikara ku mweri na makiria mugiaga ndu wagia kana gaku riu riu gacia amenye na wamenya riu maundu mau no ndugacerere gwake acha tigwake riu ni mwage ndugu na ni muyaragia ndeto icio ona ni mugucitenderia no athuri muthuri akimenya murio ni atua matathegi amenye mwana kira atire matathegi majagia kwaria tarume rihona muthuri agucia njungwa na murio maragia ona ni matuana kamaritwa igwe ni ritwa metanaga na ithe tu amenya no niki mwana wa mwiritu na mamu wao hagia na matigwikara ni mari ni kuri kindu tutaga battle of sexes. Okay. Ni ndiko fundithia kanitha othe hujagio ni mundu me atumia ni waingi atitagwa atia battle of sexes. Battle of sexes. Okay. Kanitha othe hujagio ni mundu meri ashirika ingi ni atumia nike kaberia o mothe ingirumirwo ni kanitha othe hujagio ni mutumia ri arume ni waingi itago battle of sexes. Hawatirathi uru. Okay. Mwathani agithi kuragwo ri ni watumire ngende mwana wa kahe muno. That is it. Mwathani agithi kuragwo arume othe mari marima no atumia mari hau marumanire nake every male kana every man undu wothe kaga support ni atumia undu ria taru ndirona andu magitinde makiuga ati atumia ngari ni meguthura ngau tondu arugamirio mutumia au taona wa mama nikira nani timi matitamburaga atumia tathi thibitari na ngurie tha ici mbere ya kamera eno we tha ici ungiohanda uthi thibitari kuohoka ukira ndagitari mundu mekana mutumia ungiroria hindi yori beti wacaguriria atia mundurume niki gutumaga ndikuririkana gato kari wagera kumbe wewe ni mtu akona taaruma hiyo umekomea wajire ndagitari uriku beti still a virgin drag kugatire drag kugatire mundurume ndagitari aman 99% of women ona thini wa discussion cia tumia all them preferaga amani na nigu ndiko nikigitumaga andu mage gwiciria ndio nakinya magavana guku ati aroya running mate mutumia ati no ndo atumia makuhewe ujitengana atiriri women follow men they say ati atumia no thu cia mutumia kabisa. It's true. Ndakwira mwiganania guku na mwigananie guku na mwarigu na murugamane. Okay. Nikiaumana no mukorirwo distance na nikio ndakura ginya thibitari mutumia ingiraga kona ndagitari ingira na mutumia no ainuke kono nusu ona ruo no rure ona ruo no rure but if it's a man you know you are safe leo ngienda ningi gutonga ingura kinyuthi wandike muhiki ati nio marejana oingura muthuri aingiria kinyuthi na ndana akora raini ginya kenda rio hau umuragia wa jeni eko ndikinyuthi kumare na umira ni raini nene tatari kingi ajeni ni waikara I'm telling you na also ni undu natural de maundu mayari andu ingi matima understand ka tondu matikenda gwituria ndeto nyingi menda go ukimenya nake Jesu agikura akimenyaga akiendagwo ni Ngai orona ndu riu matikenda understand all these things we why ginya mundu wothe ginya even NGO ya jitio ni men members ni atumia na supporters ni atumia ministry ya Jesu ya support ko ni atumia despite we gukura pikete arume atheri to be disciples supporters were women ginya maguta hakago ni atumia aririrwo ni atumia ahuragwo na njuri ni atumia all the good gesture na korokite mutumia Kristo reke gwiri ona Petro ndagi akanire hange kana kitu agiori no mlikuwa na huyu madam yes mtadu kama menyaga huru ndo mundu mwenzangu hizi gogu yego ndie ndamuona kirora kiaria kinya thanga ke Yahudi kira mwiri tu rake wewe wafati oyo renda uga we no ndo nani ndo kama mwiri tu kama kamuthigari kama mwiri tu amuna ukira na we nie ndio niki urajuria we ria gatatu na we ti ukurengete mundu akimona uniki
hau ni ho ndangire hau ni ho ngũkũ yakũgĩire mwathani akĩhũgũra magĩtũngana ũthiũ na bita ngũkũ yakũga ũguo magĩtũngana akĩririkana mwathani nĩ kũmwĩrĩte ngũkũ ĩtanakũga ũgũkorwo kau bate matatu. That's how it goes. Now, hariri kinya niĩ mwene Bishop JJ my supporters thĩinĩ wa thĩ yothe natumia group andũ arĩa madness rũgamana ministry yakwa thĩinĩ wa andũ 100 98 nĩ atumia. Yeah. Ladies. Okay. Akoro anini all. Aromeri they have kuchiria ntekũndeithia ndĩmũkĩre. Takoni support doge muno. Tekuka kwa hothe ngore ndege. I don't know what they think. Namo itu tuhujege to make money. We are hustlers outside here. We say kumana tu create na wewe menyete. I know. Mimi ni hustler. I don't preach to earn. You work. I work. Nida hora ndinde na korokinya na marori. Batefa magathi makanyo na rori cia muthanga. Jitagwo rori irui. Ukameruta roi. Thika kora ndereba na kamuteganira mukwanjo tukambatania kabiti ndina mukwanjo. Akaikira na kugwa kamanda wakio igari gatigoro oi. Gatiga yakwa hau kando. Gakua muthanga ngoka ngaita gikimirimani. Gacoka. Lakini mtu akiniona tu nikihapa kwa TV ama nione kwa radio ama nione kwa mitandao resiria ategwekirita shati no nikuhujia ndugure ona we roke kuhujia rucio horo ikire nyingi ndukambiririe tuone ndroke kuo ware hero bia ni mundu sande no neno ngine no ngimenye koragwo ithithino kana uri ikangare matatu kuyuri andu 13 reko rikuthite atia ndi wira we kambiririe tuone wikira andu 14 ngari maiyure andu umaiguithie kautambakiria rucine wana mugambo mwega githurai 30 igikinya thaa 5 githurai 10 mimero yuri I know na dumesirigete is just taking a Bible you shout people come give you money become rich no it's a hustle it's a calling there must be anointing ya gutuma ndo cio moke so aromeni mari yudo cia gucire ndagiteithia mundu mwenjake women are okay na ne kuria guhunjagio ni atumia na kuora mahana to neo ndakwira ti spiritual it is very psychological and very natural to battle of sexes ni ore julia hindi kihoro ndandika ni ndikuria tuma hariri tuma hawe we mwina thogothogo na mami wanyu na baba wanyu nigetha kirumi gitiga kunyite keep your ona tutire turaingira ni kirumi kiriko no ria giukaga but how kukuhutiria tu no turiuka hindi tureka antithesis keep your distance he handu muciari abataraga space yake number 2 ni hari element ya guciria ni ndirairwo tondu wa mbere uragithomire kungira ni uragithakarire ni muigana na thoguo ona handu ni hakinya kaigwa muciari na mundu tiri uraruagira leo tondu uraruire umenye ni tini uraruagira na niye ndira mundu mukare meigana ndi armeigana hindi umenye ni kihe ni mwenje kupitana na nyukwa na no nginya wehere ngoiraga mami ucio wonaga ndo kathi murataku ni ngima muci ndimire na pati ati na mahoya maramera ore ngi mwathani ni twacoka mbere yaku ni ndimire na mahoya ni murango wa kurirwo magiota na njeri witu murango ndigwataniro ngacoka ngotaniro magathi gucera kwana kengeti ni gucia tondu ni ndarigete kurima piu na ngarega wira wa muci riu beibara itu na mami yario to miruga ni mundu muru ndingimugurira maguta ndingikugurira gica hindo twagicinaga njwiri na mikebe iho ya gutura marima ni gukienda gugithondeka na ni urenda gugikorwo na kamubuto kega ndingigurira mundu rume murunguo ni wira okuruta na ni ri ni ndaje ku feel calling ya uinjilisti kugo most of the time ndenda guthoma Bible ndenda guthie and now did get succeed if I kept it to my mother to do it understand the calling mami renda karime ni ndahuteteri ugu ni gutugo ndiraigwa ndenda guthoma Bible ri muthinyi mwenda matigire mugunda na njeri witu mami anya murira mugunda nuka kwata nika or more or bigger ati hada pairethram hindo nyandarwa yari muoyo pairethram was the cash crop tonda mundu na pairethram wari sawa pairethram I mean kwari muoyo hindi yo gutiari generation ira ikutha ici ya otongoria na gutia kire devolution ici so mami ajira atiriri ni hori rutaga ndiru wari na chati macokera jeri tondu muru wanyu kwene githayo oya icembe mami ati jeri to thie jete marima mami akirekagia itina cia pairethram na ni njoke ngithikagirira jeri oire icembe athiti gwa kenja kamarima ri na ke mami akirekagia ndathikire ta ithano mathiete oguo ngitonya mbembe-ini ngira mbembe-ini matienyo ndire ringi
Moni ya ndogo muciĩ ngĩruga ngima. Marĩkia o magĩthikire makĩhanda. Reke ndauma hau nja ndoya Bible. Ndaiga ya Gĩthwaĩri haha, ya Gĩkũyũ na ya Gĩthũngũ ndakoma. Rĩu nĩ gũthoma ndĩrathoma ĩno ĩrauga atĩa, ĩno ĩrauga atĩa, ĩno ĩrauga atĩa. Nĩ ndokeririo nĩ rũkũrũ wa mwatũrũ. Hũrĩtwo mũgongo na nĩangĩanjũragire mũtumia ũcio. Tondũ akĩngũthire ngĩigua ndĩrafeel magũrũ. Nginya na ndiarĩrire ndiakaire no kũmũra ndamũrire mami no anjũraga. Ndingĩhotire nginya gũkĩra. Nake akĩona ngane ngũtha mũno agĩtigana nĩ no Bible icio anjĩrire therũkie ndĩemerie. Mitambo-inĩ. Yeye ikara mitambo-inĩ. Kĩnjĩra therũkie ũmerie cikarage nda. Na nĩ macienda. Nĩ mani ciatherũkire, let me tell you. Nĩ ciatherũkire. Akĩnjĩtĩra my uncle na my brother. Ndakũhe ũhoro we. Rĩu ndakũhe ũhoro wa mũndũ ũrĩa hagĩrĩra mũciari. Ngĩtwarwo kothi kĩa hinya. Kothi yakwa ya mbere nĩ gũtura tũgwatĩra na njiko na heji na kũripia mbirika iria ciarĩ ciakuaga no rika mbirika cia tene ngĩagũthirwo nĩ aracokaga rangi nĩ ciagĩaga tũrima na kwarĩ mabundi ma gũthinga na thaburia rĩu ũcio nĩguo ĩra mbere ndambire kũrutwo nĩ ndĩbundiwe indo cia rũthuku blacksmith kũhũra kĩraĩ ũguo rĩrenda gũthondekerwo njiko we ũrĩũka rĩu rĩ mũthuri ũcio twakĩbundithirie rĩ tũgĩthondekaga tũgwatĩra tũkoroboi kanyamũ gaka karendio ciringi na nendaga ngari niendete ngari kuma tene I have the love for cars rĩu ndaiguaga nĩ tũgwatĩra tũigana ngendia ngũre ngari ngĩũra kũu nginya itarĩkĩtie kothi no ndoĩ gũgĩtuma indo nyingĩ nginya ndo cia iria my brother rĩu makĩkorwo rutarĩ rĩu nĩ ũthũ wagĩa nginya nĩ gũthomerwo kũheo msomo ngĩmera nĩ ndĩrenda kũmenya gũtuma iratũ gĩtũra bundi ya iratũ kũmenya kũhũra uthira ũndirĩ wĩkorwo nĩ kuma ngari cia hũraga bureno ngari cia mbere cietagwo nyati Nissan diesel ta Buffalo niĩ ndaigua nyitĩte cindano na kĩratũ ngamba kũrorera ngari ĩyo ciarĩ na kĩongo kĩa yerũ nyingĩ ndatigire iratũ na cindano ngĩũra icoka Bible-inĩ ciakwa niĩ ndĩrenda ũguo tu na ngatwarithia ngari rĩu mami akĩmenya mũndũ to nĩ okaga gakoma na nĩ aratindana kũu mafellowship mau agoka the best thing nĩ kuma na mũrango wa thingira makũrire mũthenya no gĩatũrwo nguni ũcio mũtumia ndarĩ itherũ nĩ ani ngĩoka thaa mũgwanja cia ũtukũ ndacũthĩrĩria gwakwa rĩ ndonire black ngĩcira nĩ rangi mahakĩire kumbe nĩ nduma nduma ndĩrona tenyo hakĩirwo mũrango rangi mũrango tarĩ ho ũtukũ wĩ ũrona black it's true nĩ nduma nĩ ndĩcire nĩ rangi nĩ ũririkanirwo and that's how I left home and I left na finally mami ucio nowe muhe ingũkũ tonda munene ni ngũthii kĩnjũria kũngĩ mwana ndenda gũthii na hĩndĩ ĩyo nĩ Bible ndathoma atĩ Ngai erire Ibrahimu thiĩ Ibrahimu akĩmũria akĩmũra kũrĩa ngakuonia ngira Ngai I want this no ngũthii na ngũthii kũrĩa kanyonia mami anjũrire wathi kũngĩ mwana ndiũĩ no nĩ ndathiĩ na ndenda ũhe mbeca kĩnjendie na mbia kĩnyita ngũkũ kĩnjĩra ngũkũ ĩno ndendia ũthina no ũkandehera akĩnengera ngũkũ gĩthikĩmire ciringi 100 Diamond igana rĩmwe nĩ rũndaumire narĩo kaivaga but I remember one word ajĩrire ndĩgĩtinĩ ngiuma kĩnja gĩtahitoka ngĩcoka kĩnja tondũ kũu wathiĩ ndwathi kũrĩ andũ anyu rĩ wathi kũrĩ andũ metagwo Gĩkũyũ wathi gwĩ gĩko wĩke ũndũ ũmwe andũ ũhe andũ gĩtĩo andũ nĩo indo icio ciugo igĩrĩ ũhe andũ gĩtĩo andũ nĩo indo icio nĩcio ciugo iria njĩrire ngĩmũra nĩ ndathiĩ na ndigacoka ũguo ndathiĩ ngoka ndĩ thĩinĩ kĩnjũria thĩinĩ wa kĩ ngĩmũra thĩinĩ wa ngari yakwa kana ithandũkũ either coffin or driving no ndikaingĩra and I never went back 7 years andũ anyu matiagwethaga brothers mama nginya mami akĩnde kĩbebe gũka kakora gĩthũrai akanjĩra aniagĩra tũinũke etorongora kĩroko ngamwĩhitha ajeri rĩu Njeri nĩatiario nake athirio kwaco na ngĩthiĩ kwaco miaka mũgwanja mũndũ tu ndarega nĩ my brother ũrĩtwo Saitoti nake arĩ ndereba wa matatũ na nĩ atwarithagia ngari cia nyanya na cia mĩraa rĩu ũcio mũtirionana mũndũ ũrateng'eria ngari ta mũgũrũki gũkũ bara nĩ thibindi iria ngari icio ithiaga na nĩ arĩcoka mĩrũ mũronana rĩu tionanaga rĩmwe na rĩmwe but let me tell you it took heart of God ũngĩkona nĩ wakinyia age ya gũkiraci na mũciari ndendagwo ũndũ ũngĩ mweherere ũngĩkũrĩra kwanyu ũregeire hau tũrĩa tũnini twanyu tũrĩũka tũkaheo mamu na magathĩnjĩrwo ngũkũ na makare matumbĩ ũrĩa ũkũuta kĩrimo we na ngũkũ ũrĩaga na maitho nduthome Bible mwana mpotevu ora atiga ũrĩa mũkũrũ na nĩwe warĩ mũnini ora rĩ
ona coka nwe wathinjirwo uri ari okuri agaire meri ni mugaire indo ciothe mburi na ng'ombe na andu agathia kanyarira na goka kagairwo ringi na gathinjirwo na kayo thuti na agekirwo gicuhi tondu ni muciari ni ndamundu ina mutwe urikirie cukuru no uri o hau ndumagaria what are you doing ndumagaria ko ni gukua kwi toka wendo kakufe na ndenda gukwira ndire kwa mundu ndathiaga when I was leaving home. That's a story for another day. Hatire kwa mundu ndari jane tu ati ndira kifao ke haria mbere to where. And today here I am. And I'm one of the people who own a place in Nairobi. Kureda ugire dathi. Eh? We. Leo nyina mundu atunika mu roge na muciari te mangu atuelewani mamangu apeli bibi yangu ulikuwa unaorea mama yako. Ama baba yako. Ndio kwa kujira ni ukinyita mwisho ni kuchira ate. Ni ginyita mwisho gacoka. Tiri ni ginyita mwisho ni ginyita mwisho gacoka rigi. Ni kugwe we ni mwisho urathia bokinye tohota gutungana. Uko mwisho ni shafika. Mwisho cio uthia gukundu mugane ginyita mwisho ri ni thiite gakinya. We umagara tu. Kinya mwisho. Choke. Tondu waikara hau. Mutakosana. Wahota kwireherera. Na no uriona ruo. So basically, and this dynamics ni wega muno shuri te shura juria tondu tukota ku guide these people, these young couples mara crash na ciari te mai mathairiro ndanyendete mundu ria moru muno ni muthuri guo bona na kuweka huko kayo na mungi kobra kabi kwena barere kwena thina riku for you to be responsible with your family. Number 2 mutumia kuti wanyu iti wakwanyu iti wabare cianyu na gwitikirika ni kiama na kwaja umenye undu umwe mundu ahikania kwao onagwo ni andu akugaya ongerera kogo kinya brother cia nyumu ina bara nawe urongerera kana wona mayo kithie kuitare gukena no mesire tene cia no ongerera kaga ya ko. You're very right. Thank you so much, Bishop. Mathama itongo na timoru muno no bereda na ni gwedete muno gukorwo nake no na rugutiri kuramenyithinire kurikara thutha-ini aya okuona uthio wakwa punda si punda joke jeherere na ndiramuwishira wega muno icirungu na nidakena niwe kuririkana horo tondu ona ni ndingekena kontwariganirwo na thank you ginya kuri Reverend Teresia ni kumhost. Hena mutumia mwe is a writer ni mwandiki wa mavuku etagwo Andungu arajira I am writing a book out of what I have learned from you and Bishop JJ Tai. Thank you very much. Yakare to move forward. Do the forwarding of the book. Andungu ne jweni waigwa. Wow, that's amazing. Dalilika ni mundu cio twa gukuririkanagia wa tene etagwo Gwata Francis. Wari wa utabiri wa hali ya hewa. Eti Gwata Francis. Wanaga ahutia guoko haho kona ikoroka kwa kutakuwa na manyunyu na nyanja hizi nyanja. Ya review K. Na KBC yako. KBC. Leo kwa ina ya review K I think. Nidakora ile KBC. Leo ni Gwata Francis ndio leka utabiri wa hali ya hewa. Leo muhimu ndo ajira tiriri at the males all the name Gwata Francis. Dagi ukuwete kurunya mwako. Kwa banana arajira your mom was a Hitler. Your mama. Anakajira your mama. She was a major. Senetare arakera ne kuigwete maimate ne matinukaga ati daroyo uguo ni gwaraji ati maimate ne matinukaga ati daroyo uguo ati daroyo uguo daroyo ni amenya this very interesting. Oh yes. Kwagethera arajira Bishop and Beatrice andika kama no Beatrice yes in class awesome as usual gaya murathime kwa Kansas one of the most amodakura supporters partners aramaruga magana ministry yakwa uyu ni umwe wao ni mundu wanatuma nyume Kenya athie ginya Kansas wika wow now nagathondekera mucemanio munene muno Kansas na ngakenera andu acio the mumirire mucemanio ucio muthenya murathime thank you Monica kuma UK bwana kuri as usual thank you very much na ndakanda online engineer Peter Karanja thank you gugaga tiriri ni tha citu ngona tari njaka kwa ida tungewa ida pure Saturday gaya to he chance then we come to the deep insight ya kigoge kitea thoguo na nyukwa thoguo ndakwira ati it was a shrine capacity ya muciari thini wa gatiba ya Ngai nigetha utore matuko maingi now
nigetha turikirerie hau betire hena kiuria gia Githwairi tweragwo ni mwarimu wa Githwairi na no nyende o gukuria kiuria kiu ngiu kana wari mwega na Githwairi thukuru ndakuria kingire mari ni ngota ndikire pesa ya gucokeria okay he andu tweragwo ni mwarimu atiri kanusha sentence hii sentensi hii usiniangushe aya kaona kukulira Gikuyu kanusha sentensi tune kazi tia thoguo na nyukwa uture matuku maingi kanusha sentensi hiyo njokienda Githweri kana Gikuyu ndakuri na Gikuyu ndugatie thoguo na nyukwa na yo kwetene simple you got it right you got it leo halo ndirabatara gukana muciari na yo kwetene yeah tia thoguo na nyukwa uture matuku maingi nyarara thoguo na nyukwa ukwe before time this is automated yeah hatira ndi mahoya hatira ndi fafa mutheru hatira ndi kwa raini ya Q raini ya raita karabi Jehova lina Q raita rabi ukori baino no libaiko olibasayo no libaiko no akoro ni unyaraire thoguo na nyukwa kaburi inakugojea within before time you're right now ntogo kana uritu muingi kirumine kia muciari twamba ko define muciari no muciari ni ngai he ohoti wa kumba let me tell you mundu wa umada yake akuoya wikindu gitari ria kiri ndui rwangwiji nduri ini pattern ndui hota kwihura nginyangi even the neurotic pattern ni nduri yani anyway tukiugaga mwana ndagicira ko blank slate ni kugatete ndari hakiri ni aritoni akiri na kindu twitaga personality ndira guthomithia defiant na compliant ni ashira na personality ti blank slate ni ari no ndu wiho eno ka undu okana ko ka personality na ni akiri na senses no doi kuku ni ko doi guku wita doi irionete doi dagitari doi dawa doi doi fafa doi mami can you imagine adoshi metako mami na fafa makarutani nawe hau ginyoga tu kamuthuri tani ate ginyo muthi othe icindi muthuri my mother is still concerned about ko arwaga kuigua ngari yakwa ni bara arathire ko eha na mimi si mtoto mpaka mimi namwambia mami usinifuatafuata mimi ukara ndo gari akaja jeki atakaye kwa mwana okimaraga liwe mwana ndagimaraga mwana wothe. And I want you to show the love of muciari na mundu ngimenya ukinde kumenya ruo rwa muciari kana mundu utari mundu toy kana ruo rogereirwo mundu utari na muciari uria andu ta Njeri wa uji uria andu ta Kairitu getagwo grad ati ndianerirwo ni mami ndionire mami akuria akijiara ndiakorire mami ni adeire mami ye muoyo no ndiri ndamuna he mundu arahinduka na rwanyina njira don't want to see my mother at all ndamuri ki muoyo no ndiri ndamuona wadirikania tugikora ithuĩ when things got tougher mami witu mamu wao akwire mami munini muno so anytime maundu marituha muno waiguaga ciugo na ariko mami muoyo na rio the matari niguo mauga ginya atumia taruna kiri mutumia ona uhikite miaka 30 na mahitani na murume kana ona mahingicana hani nuga na ariko mami muoyo na ingethio kwa mami urego ginya mundu wa miaka 50 tikonyi ne muoyo ni kuwa giathi lewe ndako na mami na miaka 90 na bado no ananifuata she's 90 yes na bado ananifuata hata sasa hii wambie sikufuate she's blessed nigetha utuhoere turikirerie ri ngijikiria o ndagikoro imwe ndambure aya tume thini wa Facebook ni matigagwo na thutha muno no mbere ndaya kuri we ungenda gutuika kirathimo utuko wa umuthi kuri ndagitari Bishop GITAHI gukuhe namba ya thimu we ungenda kumwandikira ndumiriri ringi hena maundu ngiremwo ni gutwandikira thini wa ndumiriri citu thini wa namba citu ino niyo namba iri ungimukinyira nayo mwandikire text message mu WhatsApp ni agukwarĩria ndugetikire kuhura thimu tondu aima haha akuru kwa mathaa manini nigetha hote kuroka kigongona-ini na beno ni yakuhuthira kumwandikira text message ona kana WhatsApp na muno makiria ningi ukimukundia tumae ni tondu wa muhothi waku wa kwiyendera na kiheo giaku no utume kuri na beno
0700 65 95 54 0700 65 95 54 0700 65 95 54 M-Pesa name Ekuma James Minor 0700 65 95 54 gehugukira odwa nini marugamirire aya ngithe tondu ndingiota guthoma ndumiri cio thini wa Facebook. Grace Mwaura ni gatho ni ndakona wandikite ndumiri nyingi muno no gacangira thini wa dereti tutukuwa muthi. Mire Kemani ni gatho, asante sana Mire Kemani, ni ndakona ni wariti ovyo. Jane Wanjiko, asante. George Itotia ati I love the story of of Bishop, how you left home in Kaivaga gokorwo kwa murango no gatheka muno. Thank you Andongo Koga, I love that part of getting hold of the spiritual kingdom and find our space through Jesus Christ. Thank you George Itotene dako na uruga bimitabuni muno. Chris Wahu, asanti. Chris Wahu. Kathe Samuel negatho. Joy Joseph negatho. Negatho muduguto Stephen Kamau negatho muduguto Jeff Joshua. Monica Njeri Shikobogwa Pere Egathi Wekayole Nairobi. Thank you muduguto ijina ni ngumu. Seurei Irene Seurei from Gilgil, upendo mzuri ni dakona. George Itote ni dakona. Shantez Dhuku Shirowa Wateri ona ni dakona urauga uko ndani sana. Gona Elijah Kimani ni dakona. Elijah ni daotabra Veroka mamu we Gilgil. Murewa Rusena Karenju. Grace Ngima we Munuga Kigumo. Marcos Gavi ni dakona. Godimboro we Doha. Elijah Kimani Caroline Wambogo Shirowa Wateri na Bishop Ogyoka UK Dokana Tige Beri wa Masharia. How no waiwa na me blessing. I love this message. Thank you. The Gimono Mudo Shantez Dhuko Jenice Isaiah Dongo Guyoka. You can hear Isaiah Dongo Riomwe aya negava mudogoto Peter Cake Nothia tuned from Phoenix negava mudogoto prophet Aaron Prince ena mutugetiri murata wako shwita gumuna V Aaron Prince. Thank you. Ona keruge mitambo ni nyakogeithia. Thank you muno. Ndirona engineer Peter Karanja akiuga JJ Mam Dorcas apana mchezo, but he molded you to be who you are today. Thank you very much. Hemdo na Ikuru araga tiriri arenda show ino live perushad from Nakuru. Okay. Kogo arenda tine Ikuru live tukira show ku na ngitoto bi ini togothi muno nitogoka wetu eterere ugu kwambia tukikuja hemu ndugu iraga mutumi witagwo Itu. Haya kemaiki yakuriri ithondekwo ni yahora kana ni Itu Itu ndiri yahora na Ikuru nitogoka ndona Ikuru na we ungienda ona kuganyo gutweka one of the sponsors atabalire no na bawe na yodako ya Dagitari Bishop ona thini wa nabe no mwari ya ikowe hauna no wende kuga nyokwenda kuonjorithia thini wa tabalire no nyokwenda kutuka one of the sponsors ona tuthie daja tugathi gwekera show mahoteli-ini tugathi gwekera show na kuja no to kene na not to appreciate muno ithiti haga Bishop how ni hega mundu ngiuga atiriri he want to be part of the show. Yes, to be part of what to sponsor the program Itu na no na no uri atuma ginya maiki hore Itu augene tu ni gwenda moke na Ikuru kana kuria ri tume uri kara iguru ritu Itu bere wega wa Itu tuigane ritu thingishire tumemere kimwe kwemwe na bano ino ngetwari no twahena ya 0700 65 95 54 eyo we nayo we na githima yothe ini. Thank you muno. Hara hena mundu gwitwo bwana kuria auga atiriri ni akena muno umuthi na he mundu witagwo o Shifu Karanja James ajira tafarire no geria tumumikire YouTube
no menyu harari na capacity ya chifu ati ni chifu roga undu uyu ni uguteithia andu aingi especially young generations koguo ni tugukihoya andu aitu IT magitwikirire ciothe cikoragwo YouTube ndagitari cikoragwo kwe YouTube channel itu ni Githima TV official kuma episode 1 iria twambiriirie nayo last year ginya haria tuli ciothe ciethine wa YouTube channel itu Githima TV wagithii mucamanio bwana chifu irira andu aku hau mathi merorere they learn a lot goja ni yake ni muno ni kuigwa wagi mareherera aciari mutasumbuana for real mutasumbuana na mzazi ondokea ukiweza na ni raithi tiga ya turarera kugithiire ruri ithi to ingatirwo tene kwa magaro kona ugetha indo cia kukona ona ni ngioria pesa ngima gwito nani ri ndio mina nyumete gwito ndanuritwo ngathie gwa cucu wari muthondeke riu ndoki na kikigira pesa amanda kwa riwe aka fujo aka ni gafujo aka we pesa ukoragwo wi fujo akwenda nurwo tha icie mugima ndeherio ukorogithie ndari oho ndeherio na riona hinya bas riu ngiuma gwito ni ndaumire nyumite gwa cucu kuri ndoreire riorero koguo ri ondokea eherera na uguteka muno ndakora ugicoka gukoragwo gwike ngumo gemina kugui batukika hapo na muciari no gatoi mukegu nitukorana maundu maya deep bible-ini na even in the contemporary world ni ukuona maundu maingi murataguo waberwa everyday niguo turikie aranjira ngugeithie muno onake no umwe wa rigiria guteaga niguo ecio rigu waberwa everyday ni wa rigio ndicuguna tondu ni ikarago gwa kanjira munene wakwa akandora na ni akugeithia muno ndageithika ni chaka muno niguo na hari by the way ni ona gimatira ati Sami millionaire ati akirio mitambo-ini ukirigo Sami millionaire atu agini no wa makimuno tuma kido cio millionaire ko bana millionaire githi to atu ako uri sawa ni wageithio ni Mary Benson na ni wageithio ni Reverend Jogona ndamona mwena wakwa nani ino ni nguthoma etagwo wiri Waluilu. Arauga, hi Beatrice. Today was such an enlightening and eye-opening session. Nothing makes sense than tuning into this dynamic duo show every Saturday evening. We are the dynamic duo. Wonderful. Hena mundu ngi wina mitugo miuru muno thini wa YouTube channel ito. Agaikara ogwo agatuma best adult dating site. Here we are not dating. People can do anything. We're not dating here. Aya na hena eno message you are very important. Iria tukurikia nayo kiuria kike go pose kuri we nigetha utwire uria tukamanova next week kana hindi iwege etagwo Karo Shege atumire kiuria kiuga how do you protect yourself from bad things that can happen to you because of your partners, parents, friends' behavior or words said against you and you know nothing about. Because why should I die because of another person mistake? Ama kunaenda gaje? Hivyo ndo anauliza. Ngomushokeria njira huthude mure gukena ni andu aria mahitwo kumenya. Tondu matihotagwo ni bara. Gukena ni andu aria mahitwo kumenya. You get knowledge. Na no guderire muthungu. By knowledge, by wisdom and sell it not. Arike guthikiria tafari ne no ni akumenya ora mundu emenyagirira maundu macio matikana mukore. Remember our slogan, a curse without a cause is harmless. Kirumi gitari gitumi gitigwataga. Kogwa korwo wendo na gitumi gya kogotwo ni kirumi ri kurumo ni mundu na nyokwa ona thoguo akorwo hatiri gitumi ri kirumi kiu gitikagwata. No ko ni hariri ni gikagwata. Tu kirumi ni kia muciari. Wera ko he parting shot gwire menyagirira muciari muno iyo ni Ngai ni ugwati. Ngai ni mwaki na ritwa ringiri ugaga etagwo uiru. Ritwa ringira Ngai ni uiru. Ngai ni aninire Sodomu na no wobete andu acio. Ni aninire andu hindi ya Nuhu na mai na no wobete. Ni atumite inguki ci history ni tari ya Bible. Nyingi muno ungituri inguki na mwaka wa 19 in the 17th century
na gutuka kwa kingoki kiragire andu ingi muno guku thi. I think in every century ni kuri ngoki turare na covid mamilioni ma andu marakua kaina tumagira andu confusion bururi ukagia na genocide ukagia massacre na maundu maingi muno matumaga mekikaga riria Ngai arakara ogwa hana ni ahete muciari uhoti tocio aciari akuna mako destroy muciari no akuigirire kiundu takauma muciari no akwire ndukana ndue ndukana njiare ndukana ndore nguite ndukana kuhirie kavuri ndukana reke maundu macio maumekanwa ka muciari waku rwanamo riria ri muoyo hatigakorwo gitumi no uguo ni tondu wa pressure ciake na hi expectations ciake iria ona we utangihota ta mundu bado mane tukumaria muno no menyagira kirumi kiu wenda uigi wa matuko te yamba kuona nyokwa uture matuko maingi kirathimo kiu kinengeretwo muciari na nigukura muciari mo nituguthina mbere muno tumenya cia muciari no tugutamburukia categories cia ciari to muciari tore wa mirenda yake kuri muciari ora kurerire kuri muciari wa kurugamirio kirua kuri mundu wa kurumanirio kibatithio acio the ne aciari kuri mundu ari guardian waku ucio no muciari muciari I'll let you know muciari no ntugutonya muno nawe ikara hau ugiora Ngai ahete tucie nawe uikare maisha free uikare maisha makenu na uikare wina thayo na andu othe na wihorereire utare na maundu maingi na kiro gaciara ona we gatuka kiega na gikume na thome maundu mari Ngai undeithagia ndakeciage nawe we wonaga ngiuga wega hihi we ungiona I'm not your choice I'm not the best that you want to listen me na choice yaku na kina murugamo waku you have all the best to choose no mwathani no egukurathima kuri aria othe mendete ministry yakwa mwathani murathime kanitha witu korgo haria Kahwa West roundabout ya Farmers Choice witagwo Priesthood Fellowship Church ukiuka rucio thaa 2 cia rucini nginya thaa 8 tukona service kuma thaa 8 nginya thaa 8 our main service na ni peperusha kwa live kwa Githima TV mwathani agikurathima kwa wikunene you can watch through the TV ya Githima agikorwo wi hakuhi uka kanitha-ini tiga gwitua wa online na tuligainie nawe hau njate wewe wa online na we hau thutha kama erudi you are online na we ruiru you are online na we githurai somewhere you can just take a mat na uke kanitha karibu sana mwathani akurathime ukatuthome hamwe tu uhoro wa Ngai tuthome uhoro wa Ngai makiria tuhige tumenye maundu ma thiri cio turo na tuture makiria ndakwira uri ngihara tukiambiriria uthamaki wa thi principle ya thi principles cia thi ni cia cenjirie manifesto ya Ngai thi ndikoragwo uthamaki-ini wa Ngai they in the kingdom of darkness ari othe twitikitie Kristo na tugetigira Ngai we will have to fight for our way nigetha tuhote guthie mwena uria twendaga godliness is the greatest gain to be godly is to achieve to be godly is to achieve mundu godly ni mutongu makiria ma mundu wina indo nyingi cionekete na njira itari ya uthingu koguo ikara we godly ikara we man and a woman ikara na DNA ya Ngai na gitumi kiuri you won't struggle much in life mwathani ni ariukaga tone muhana-ini ndakwendithirie tuko mwega na mwathani akurathime tucamanie Saturday God bless you tohoere ni wega Ngai ni gutuhithenya riu ndiakwaranirie na andu aku tuko umuthi ni wega ni tondu andumiriririe ciandikitwo ni andu ona ciuria nyingi ona angi makenda magakena ni gukumenya muno tondu aria to matariria wega waku no horo waku na meaning yo toro wao na gitumi gitu gukorwo kuo ona hinya uria uhete mundu na uria wegaire Ngai waku ugitutua tawe na nikibuku ria Psalms riugaga twi Ngai no tondu wa kurigwo ri turikua gota andu kawaida twakuhoyo tuko muthi tondu twaigua na twakumenya tutue andu amwanya tutue tawe mwana wa nyoka koragwo nyoka nake mwana wa mundu ni mundu nake wa Ngai ni wa Ngai murugo Jesu Kristo akiaria ugire kirege ciare ni mundu ni kia mundu na kirege ciare ni roho ni kia roho ni undu agitumi kiu ithu tuciarikite na undu wa gukumenya gituturie no tumenyerere twariria andu aku tukwo muthi na ugi ura watuhe na umenyi no gethere turakuri gocwo tithu na beti ona tinaido wa mutamba uyu tirigatha tugocwo kana twendeke ta andu aria makaga munara wa Babeli getha magocwo na matamburwo ukimatukaniria ithuĩ tweka uguo getha we ugocwo igitikiro kurathima eroreri aitu na thikiriria aria me Kenya na aria me nja itoka cia Kenya aria me wira na aria matari aria mena irio na aria matari aria mena thayo na aria matari aria me bara-ini na aria matari aria hiku aria matari hiku ciana ngenge ona andu agima uthamaki waku ni uri hinya gukira uthamaki wa nduma aria magutrustaga na maga create space for your kingdom hate kaine cio uthamaki waku kihurwo na kanitha ugitindikwo
ona maundu maria mega makiagithio kene na mauru makigathiririo hindia oru uragia na gite riria oru urabarara riria oru uragia na rumiriri riria oru uragia na followers no horo waku ukorwo imuhinyirireku hiyo no urathimaga aria othe methagirwo ndu waku space giturathime no urathime andu aku tuiguire tha we tonwe twagocithia tutinaka munara wa babeli tutamburwo twaka mwako wa ritwa riaku horo wa muciari na twari horo waria wendi waku atarie no ria wendi waku turaga uri ona umuthi uyu ritwa raku rukigocwo ithe witu na utuiguire tha andu othe mandika message mari arwaru makiuga tihoera jigwata kiugo kimwe hari ngai ni undu wakwa ni ngugweta riu arwaru aya to ni moina maritwa itikira gutamburukia guoko gwaku umahonie we magukira rucini makore wega waku reke makaruta uira magituhata tucau neti nura marutire minyorori-ini ya gikuo ndungata ku ugire gucorare mwana wakwa ni ngira hotekire itikira andu aya mari ugo gwete gucaurare nani ni ngira thinikanire ngai witu matamburukio mahutie aria matari mawira mahe hope aria marugane akinyi muico mahundure maje gucoka ringi tona haria mambitie haria muico makiuma mwena ucio ungi itikira kugarurania uturo wao keep them moving keep them soldiering on matume magie na hinya wa kumiriria matumire mbuthu ya mai na mugate twara batumire Elija akomete handu mwethia-ini ukimuheithia kwi muraika waku mai na mbuthu ya mai ona mugate akirahuka agithii thikũ ingĩ 40 he andu aku hoti wa guthii thikũ ingĩ otairia mathiĩte ona kana makiria ni undu wa mugate rukumahe umuthi ona rucio noke nigetha makinyanirie destiny yao turathime utuko wa umuthi tukiinuka he mundu tha cia rugendo na gutuko korwo wi wa wegegania aria megukoma makometororo komagwo ni twana araika aku ni otwatiga wira maturangire na marangire me mawira-ini wega waku naguo tuigane ni undu ari tore ku ngai ithe ona muriu na muoyo mutheru. Amen, amen. Nijonyo kwa grinani at 2-3 hours are never enough. Yes. Then watabalire noyo. We need a day. We can never, I mean, I think mathaa matatu no manini. I wish no urikia na muthenya umwe wa kuingira thiini wa Facebook. No gerie guthie through ndumiriri ici tondu some of them are very, you know, igini cia mwanya uri andu mara appreciate no uri andu makenaga muno niwe Grace Mura arameka joke wathi hindiria kwi muthunguria kuria UK ri ati akuria selling what drug men oh no you black people what do you do here man why you gonna say man usi ari mudungu ari mundu the Grace Mura he was even having fun on me hena mundu itagwo riri Esther aturaga ngari cia Range Rover andiraga na Range Rover neweka gukwiragira andu matakaya tondu soon nigukuni harurithia garage kwa matakaya ti ngari matakaya Esther aturaga Rovers me kambuni itagwo Jidon Rovers matothondekaga ngari icio nditu Q7 Range Rovers haria bypass yoguo utana kinya between OJ na kihuya haria hakwi Rolex riu amitambo-ini muno nauga niakena muno ni show no ndura munene ni ati athikiriria Kampala Uganda that is very encouraging na ni wega muno thank you na ni nguciria message ri imwe nayo ni nyingi muno George Itotia ri aruga gicunguruma kiu kia ndege ri ti kwa gicohi ye gwa Kamenjo iti gikuruge gwa gicohi Kamenjo handite kiko no kwa mara thutha ana taritheru gicero kigikono kwa mundu na ngakwirira auga giti gikoro gwa gicohi mwikwirwo ni Kamenjo Kamenjo kaya kirira na haro ndagitari ni twakena muno.